ugakora ati mundu huduma ni akomborete kanyumba na haha Githurai ka bed sitter ni komathia huduma tene kuguthia gwa huduma ndakuguruka nitakuguruka andu mendete bia andu maigaga kanitha-ini ndigũthie kũu no mbeca ciĩtagio Simon nĩngũruta kwĩra mũndũ ũratũrora haha Ngai ndangĩgwĩtia kĩrĩa atakuhete kĩno ũtanahikania ũrĩa wendete Ngai taririkana rĩrĩa wĩna thĩna ũrĩa wendete Ngai taririkana rĩrĩa wathiaga kĩbarũa ũrĩa wendete Ngai taririkana ũtanoka Nairobi ũrĩa wendete Ngai taririkana ũtanathiĩ mũrĩmo we ũrĩa wendete Ngai taririkana ũtanathiĩ Saudi ũrĩa wendete Ngai kaenda ũcio athire kũ. Yes, vipi watu wangu muliokuwa wega nije njitagwo Simon K na muthenya wa muthi ni ndoka haha courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ria ngwiraga ihokekete na wendia wa migunda na ya ngwiraga kugura migunda na utikubahatisha tondu okorwo ni title nimamekaga sure ati no waheo title ihinda-ini riria riagirire na ngwiraga kambuni ino ya Tayari Lands and Housing tiete ni hindi twambaniriria nao ngwiraga ono ngenda evidence njega thie video ni ciakwa cia miaka ya tene miaka 3 mithiru miaka 4 mithiru ni ukuona twarutithanagia wira ona kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndire ndaigua andu magiteta kana magicomplain about this company tondu ni maheanaga title andu ni mahetwo title na makenderio broti kundu kwega muthenya wa muthi ndina broti ci handu hega muno na nginya warora uguo ni njui ni urona nginya ngite rami ino ni rami producer ni kumonia hanini rami ino hi ni lami neno niyo twitaga Garissa ino niyo twitaga Thika Garissa highway. These are super highway. Ino ni highway murona haha na gitumi kiria giatuma ngoro ndi haha ramini tondu broti iria turamwenderia ici haha haha ramini na ni njui ni murona ni town ni haha. These are town center broti ci handu hega muno haha niho twitaga kithioko i haha kuma kithioko nginya haha ni maguru ugacoka ugakora broti icio ciramini haha ingikinyukia mitaco iri ingikorwo ndi mugunda-ini na ramini weno handu haha ni hakitwo muno maya ni matuka marakwo haha so these are ici ni broti iria twitaga commercial commercial aikorwo we hau no wende gwaka gafroti ga gukomborithia no wende gwaka gafroti ungikomborithia tutuka aikorwo no wende kwambiriria kaundu gaku ga commercial gwo yani this is the best place for you. Broti ci haha cia 50 by 100 thitima ci haha farafara-ini mai me haha kila kitu iko hapa. Broti ci turenderio goro ciringi 250 250,000 Kenya shillings ugakorwo we na broti commercial handu ngiaka na yambie gukuingiriria mbeca na to uguo wiki ungienda kuriha na kindu twitaga installment plan ukuigirira ciringi 50 balance urihe na mieri 6 balance urihe na mieri igana mieri 6 ni undu wa horo makiria ndenda gukuhe namba ya thimu hura namba eno 0715 99 0715 99 09 0715 99 ndramenya ni muraigwa ngari ikihituka nikio ringi uraigwa kogea na inegene tondu ndakwira ndira mini na broti ici ciera mini wa office ni kuria Thika building twitaga MCO Plaza building third floor room 302 wacera kuu ni ugocotwo maundu mothe wewe diaspora ndukaigwe wina guoya hura na mbeo kana hure na mbeno ingi 0724 333313 iyo ni namba yakwa hura twaranirie na nitugukuhe mitaratara yothe tutigire ni wagia na broti na ni watumirwo title. Karibuni sana hapa kwa Tayari. Asante. Muthenya wa muthi ni mwakiona twina ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura kuma oguku Nairobi na kuma kanitha wa CCI. Pastor Sam ajiraga ati ndukauge kanitha wakwa riu hau ni ndigaga uria nguga ningeragia gwetha ciugo muno tuge kanitha wa Ngai kuma kanitha wa Ngai wa CCI Umoja 3 na ni ndungata ya Ngai tukoretwo tukihunjia nayo guku kwa ihinda inene muno na tukona Ngai agika maundu manene muno kugerera atwiroreri kugerera kuri ithui tondu reke ngwire kuma rira twambanirie thabari na Pastor Sam na no nyonete mogaruruku thiini wa studio no thiini wa muturire wakwa tondu nitukoragwo na tabarira tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho na tukiuga life is spiritual uguo niguo tugaga uguo ona haria ringi mundu atakirwaga bara cia kiroho kana wakirwaga
we shingo upande kuma twacemania nawe riu menye ndiciruaga piu na ngwiciria ni ona ingigira mahwa-ini mothe no nginya ndirwa mbara tondu ndungikorwo kimenya ni maundu mariko marakuma thutha so ni utwikite uteithio munene muno kuri nie na kuri eroreri aya aitu na nginya kuri ashirika aku so we karibu sana muthenya wa umuthi sana na nginya kurathime muno nginya ni gwitikira gucera mitambo-ini ino niguo asante sana ani ndakena muno tondu wa kumukora mwena thayo niguo na gukora studio no irathi na mbere niguo kiru gia bata to guo ati Ngai ni atuhete kanya gaka niguo nigetha tuhote kwariria andu ake yes ocio ni kindu gia gutio muno na ni ndu wa gutirwo Ngai niguo kwi hindi kanya ta gaka kakaga ye hingo yo kanire thiete tukoru tutari guku hingo riu horo ya twaragia haha ri utume thutha ndio ngwiciria niguo andu makauga woi nari korwo no njokio kuria thi hote kuheana ni wega muno kumenya okuhe kindu Kristo akagira ni kanitha niguo uti kindu kingi akagira ndaigira haha ndari biacara ingi mwathani arutaga na mundu niguo biacara ria arutaga ni kanitha tu ni mioyo niguo tondu kiugo kia Ngai kiuga Kristo we mwenyewe niwe wegurire mioyo kuhitukira thakame yake niguo riu tondu ni agurire mioyo yo no nginya akamitwara kuri ithe niguo o tore ungigura ngari maita maingi no nginya umiinukie gwaku mucii nduguraga ngari ukamitiga kuiri riu koguo twi mahinda-ini macio na ni wega muno kumenya mahinda-ini maria turi kiugo kia Ngai kiugite wega muno matuko-ini macio ma kurigiriria ni kuri maundu magekeka na nimo tukwenda tucuthiria haha niguo kindu kia kiugite kindu kwanja kindu kia mbere kiugite naguo wendo wa andu aingi niguo ni ukanyiha wendo wa andu aingi ni ukanyiha andu mamenane andu aria mendete Ngai ni kunyiho kanyiha ona andu kumenana andu gukanirira wendo ni ukamba kunyiha niguo matuko macio ma kurigiriria na ni wega muno kumenya kiugo kia Ngai kiugite wega muno gutire mundu uwi muthenya kana mahinda kana muthenya kana miaka no hote kumenya mahinda maria turi niguo na niguo umuthi kwenda twarie ona mbere atuingirete hau niguo mahinda-ini maria turi kana matuko-ini maria turatura niguo na nigetha njuke ngukwira twi matuko ma kurigiriria niguo karumbeta gatigiritie hanini kahuho na nigetha Kristo etwarira kanitha kuri ithe niguo hihi we ni wihariirie ni ndihariirie ona kangihuhu ta tha ici ri ni ngwiciria uria kwiragwo eri ni magathi umwe ni agathi umwe atigwo riu andio no gitigwo niguo na kwanja kiugo kia Ngai kiugite o tore kwari hindi ya Nuhu andu mariaga na makanyua makahikania makahika uguo no maundu ma kawaida magakorwo magikika maundu magakorwo magikika oguo gwikikaga uguo oguo turokaga kiroko mawira-ini mao mundu aroke niguo no ni nditigagira muno tondu kiugo kiugaga ati angi magakorwo mariri umwe athie uria ungi atigwo ona no we Ngai muno ndikanakorwo ndi biacara-ini tondu menye ringi wi biacara-ini ukibroka kindu nginya ni ukoragwo nginya ringi ni hakwa ringi ni ukora ni urahuthira tumaheri kidogo niguo muguri akigure ukamwiraga ngirathi no ngurite 200 na hindi yo ngurite 100 nona no wahenania riu hindi yo angiukara umenye ndungithie no menye kiugo Ngai kiugite tiriri mwiho Ngai ndakanoke hindi ya heho na no kuhotekeka ukahindi ya heho ria andu magakorwo hingo yo kwina moritu maingi muno kwina mathina maingi muno hingo Kristo oke na hingo tumone andu aria mamwetagirira tani mathie aria matamwetagirira na aria matamui simuhindi Ngai arekire ndote kiroto ngikimakia muno niki nyonete hindi ya rapture ona ndokirire ndirite ngiuria mutumia wakwa hihi we ni wihariirie gucoka kwa muru wa Ngai tondu ni ndonaga andu ati ni Kristo ni oka na kuri atukora kundu fari-ini kundu mikuru-ini na hingo yo ri andu ri marathi kumutunga ndonaga ni andu mahana tari njuki nona uria njuki iriraga si andu maririte andu mekite atiri andu mamutungite hingo karumbeta ni kau andu mathiite kumuthagania ri no undu mwe wamakirie muno andu angi twathomaga nao kanitha-ini ngiona ni kura marora handu ha mamutungi oni kura marora ndokirire utuko njiritie mutumia wakwa hihi we ni wihariirie gucoka kwa muru wa Ngai kana hihi we ri ni ukamutunga kana we umwe wa kurira mugambo wake niguo tondu kwi andu makora na kwi andu makamutunga mamuigua more niguo ni wega muno saimo kwihariria alafu ni wega muno kumenya ati kindu giothe kihandagwo ni kigethagwo niguo kanitha wahandirwo ni Kristo na we mwenyewe ri ni agoka kugetha na ndiona ta twi hakuhi muno niguo kugirwo gwa kanitha kana kugethwo kwa andu aria mahonokete kugethwo kwa mioyo mwabe ni oka kugetha mioyo koguo ni wega ona inyu muratwirorera haha ni wega guikaraga wihariirie
ni wega guikaraga ona Sunday ndahunjagia topic ino ndarutanaga topic ino Sunday kanitha-ini na ni wega ni ndoririe andu kana ni wihari umuthi karumbeta kangi hugo ri wina uma no uthie umuthi we kuringana uri uraigua ri Kristo agiuka to umuthi no akugire we no uthie no mutungere ra-ini Kristo agiuka to umuthi ni wega muno gukorwo angikorwo ndaigua ona mundu raturorera haha ukaigua wina nganja urabatara gukorwo wina confidence ati mwathani agiuka to umuthi no uthie na angikoigua wina nganja nduri kundu urathie waigua wina nganja we raturora haha waigua wina nganja nduri kundu urathie ni wega muno guikara utari na nganja ukimenya ati umuthi uguo Kristo agicoka to umuthi ni ngathie alafu fasi ndeganaga nayo ati gutire mundu utehagia he andu maigaga uguo na kiugo kia gikiugite gutire kairia kai kana gaturumo gakaingira na eno wehia wothe ni wehia ira kana wa gutharia andu ingi monaga wehia wa gutharia tari munene muno ona guo Simon Raigo si wa kuhenania ni munene ucio ni wehia muru muno wa kuhenania tondu kiru kia mbere Kristo ni wa ma Saitani ndo wa maheni niguo ngererea mundu ekuria tu biacara-ini ukona na biacara ni gako kwa Pastor Sam na ringi ni urabatara mbeca karigwo riu uri ugwika maita maingi andu maigaga kawehia kau kari nditikoru kana andu ingi makambia kuga atiri mwathani ni aramenya mwathani ni ku understand ati mwathani ni ku understand kwanja hau ni ku understand ati ciana ni kurarira ikuraragira mwathani ni ku understand ati kanyumba ni kuhingwo ge kuhingagwo asa ona mwathani ni understand no kahingo koguo nikio bata ni kunyitithania muno na mwathani bata ni kuiguithania muno na mwathani tondu thiini wa maundu macio mothe ni kaba guturia utheru no thingu niguo Simon oria tuteyo twinde ya maitu o mundu uria toy uria tathi atethinikagira uria mundu atagiikaga uguo niguo twagirwo ni guikara thiini wa miturire itu winde ya mamu wanyu ndwigikaga ndwethikagira he mundu guturora igene ni kuria uteyoi ona riu iwe ndwagu ni kwimenya wagu ni gutongorio ni mwathani meciria maku mwonera waku muturira waku wagu ni kwenyitithania na mwathani riu mundu twina twanana no twina turiria ona kana kare gaku no koino kariria ona gatiyo nyumba iri hagwatia no umane gaikara kwanza tari ingi ndikona komete uguo gakarora ngarigwa ati ruka mundu gaka ni kare stress ona hatiru ndukareciria no gwitaburukia hau no we ndingiona ni toro urire utuku wambe wicirie na nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiriri gwithiania gwaku na gwitangikira gwaku Simon gutire kindu gungikuongera ona ki na nima ona uciro wa mutu gutire kindu ungicenjia tondu ndire ndecurania rucini ngakora ndina mbia ni niguo ithe ti mwathani uguturagira njira iyo ukamwihoka ageka maundu agagucagurira nginya mutumia uria wahikirie agakuhe ciana njega ciana cina ugima wa mwiri riu ungihota kumenya hinya wake uguo ri no uhota kwihoka Ngai ucio muno niguo no kire gitumaga wone tukira muno kwihoka Ngai tondu maita maingi tugaga ni ithuĩ ungikeheria ni nie ungikeheria ni kuona Ngai ukaga kuona Ngai thiini wa mutoro waku niguo Simon kio gitumaga andu metangikire uria mundu uwi kira gitumaga ature ni mbia ciake kwe mundu uwi kira gitumaga ature ni wira ucio rokire kana ni hinya uria naguo power kana ni hinya uria naguo kana ni connection iria nayo ona thirikari-ini ti connection iyo niguo no ringe thi any time ni ndia mana kona connection cia mataifa cia mabũrũri ma nanja kakenya tawa muigai matagituire na mari na ma connection manene muno ma connection mau makirengeka wese imoturaga ni Ngai tajira mane Ngai tuturaga na ni haundu mongeragia muno wa Ngai njiraga andu atiriri he kindu kimwe kingenagia kia Ngai ati toro ndawikirire uriri toro koragwo maitho imagine toro okoragwo gitanda-ini Simon ongecemanagia na andu magicungana guku guo mathiete na guku ndu aturiritwo angi matire nyumba angi matire itanda nima no Ngai ekirire toro maitho o mundu wothe enaguo toro he andu ndronire mundu akiuga atiriri no nyue ndawa cia gukoma no ndunginyua cia gukira ukira no Ngai ukigukiria ona icio cia gukoma ona icio cia gukoma ri no nyuaga ukaga kurihinga ona ki haya he mundu ndahoyagira ri na njirire we ena mieri na atari akwa ena mieri na atari akwa thina wake ure munene muno ni toro na meki uke Ngai kiugite thini ibuku ria thaburi nake Ngai aheaga toro andu aria endete niguo na waga toro menye hena gathina na ni tugaga haha ungithie toro uigue ndu urakoma
kwina bara cia maroho ikugitire hinya muno na kwina thini wa kingdom ni kuri na baroraro wa bara na nikio roho waku utaretikiria gukoma riu toro waku niguo reigua wiguite riu nikio tarakoma riu niguo uka affect mwiri no ngai aheaga toro andu arendete gukoma reo igwo no akoma utekunyua dawa icio ni kwendo ni ngai ona ni uru tondu wa riri we uraga gukoma utuku rucini gugikia ati thinacara niguo gatoro karoka uriruta wira thaa cigana eko ingoma baibe ingoma ni ndandekoro gwo ndakomaga gugikia thaa 11 ri hindi ria andu marathie wira ri niguo uraigua gatoro ni ke ugirie ri kanyitite igwe ugakoma gokira mugwanja tanja mundu cio ti muthini mundu cio ndio uri kwa ngiruta riu na no ngiandika na thaa mugwanja tofifa ya ngai kugurire tere yagurire Ruth akirwa rogote grace ya ngai tue kugwire kwa Boaz no Ruth ici grace yo ngane andu ni mame misuse na njira ingi ni kugugira no ni andu aria riri guikara muno ni andu aria mehokete ngai ni sei muni unginjuri uria paretaga ni parestaga da grace ni ma very true tondu ni he maundu manginyonaga ngai haha no wihokire ngai ha ni kwihoka ngai no ati ni wikare uguo na hasa no nginyo gikwo wihoki andu aria mehokete ngai ma operataga na ada grace very true no andu matehokete ngai ni una diga maikaraga mutoro hana atia tondu henda na ikara mutoro ucio wakwaga kwihoka ngai henda ikara mutoro wa kawaida henda ndana ikara muturire na nikio andu ucio makona mathina maingi muno riu ta imagine muturire ucio waikaraga mundu uraikara uguo na ndehokete ngai ati okirage thaa mugwanja gatari thina mutheri muno na maita maingi andu ucio ni uigua ni meka maundu matari mega ni manyua dawa ni meita tondu andu ucio ri matiri mwihoko kiugo kia ngai hindi ria kiaria thini wa miturire itu ri gituheaga mwihoko kirehaga mwihoko thini wa miturire itu na ni njiraga andu haha kuhonoka ni kuhinguka maitho saimo mundu ahonoka umuthi uguo ri maundu maria wonaga me mega ri wonaga ni urimu ni ma no maundu maria wonaga me mega ta kunyua njohi na icio cia thino wonaga maundu tagira gwika wonaga ni urimu mutheri tondu hingo wekaga maundu macio ri wari mutumumu no wahonoka ri ukihinguka maitho koguo maundu macio ri umonaga na muonere ungi ni ma koguo mundu muhonoku na mundu utari muhonoku mionere yao ni mionere iri tofauti na ni andu eri andu matahanaine nikehe mundu muhonoku ngeria maundu haha utari muhonoku uharie maundu haha njuge uciarona na muonere wake wa thino arona na muonere wake wa saitani ni operataga na muonere wa ngai tondu kuma hindi ya Eden mundu ari itunda kumanagia na hau niguo muonere wa mundu wacenjeirie maitho make matihinguka ngai ombaga mundu one uri onaga nake maundu ngai ombaga mundu operate na muonere wa ngai no kumanagia na hau wehia niguo ucenjagie muonere wa mundu okamuruta hari muonere wa ngai okamutura hari muonere wa mundu na nikio andu aria matehonoku ni mundu angiaria haha ona mundu arumane ona mundu comment hari uru ni njugaga mundu uyu ni muonere wake no ithio tutionaga muonere ucio ta mundu wihokete ngai sai mundu onaga kuhotwo mundu oneke wihokete ngai ona moritu moka niguo wenaga kuhotana no mundu tehokete ngai hindi ciothe ona bururi witu agia bara ona bururi witu economy ya Kenya yathuka muigua mundu ucio akieria kuringana na uria andu mararia nie sai mundieragia uria thiraria nie njaragia uria iguru riraria na ni njiraga andu atirire haha nie ndioparetaga na ciringi ya Kenya na ona giko economy ya Kenya ni yathuka atia ambassador wa Kenya uri America ararigwo na dola na economy ya Kenya de affect ambassador uria wa Kenya uria wi America tondu ararigwo ni uria wi America tondu ararigwo na ciringi ya America riu ugu niguo ithu tugu ni kuhana ithu tumusina cia uthamaki ithu tu ambassador thiru wa bururi ni uyu either kana thirikari ya Kenya no ithuke atia either kana economy ya Kenya no ithuke either kana economy ya Ruto no ithuke ithu no yage ko to affect tondu ithu uteithio witu umaga kwi ngai na nikio Daudi igira atiriri ni ngutira maitho makwa na iguru o kuria uteithio wakwa umaga niguo uteithio wakwa ngiumana kuga uteithio wakwa umaga kwi ngai niguo kirio riaga saimo kiumaga kwi ngai kirio nyuaga kiumaga kwa ngai kirio wihaga nyumba nakio kiumaga kwa ngai kiria cina cia kwithomaga nakio kiumaga kwa ngai gitiumaga kwenda niguo tondu kwi hindi wanaga fio gukiri hindi wana ruta wira ucio ukahingirwo nyumba gukiri hindi wanekira kio ogatarukirwo uteithio wakwa umaga kwi ngai na uyu niguo thina uria munene muno kabla tuingirite topic ni itu na nikio nginya thini wa Israeli ri kiugo kia ngai kiugaga mehereru-ini ri ni marumagwo ni nyoka
na nyoka ya kuruma ri no gukua wakuaga nima nake Ngai akira Musa atiriri thondeka nyoka ingi ya gicango oyana oteo umecurie muti iguru mundu uri warumwo ni nyoka ri acuthiririe ri akahona niguo no aga gucuthiririe ri ugakua ona umuthi uguo kio kia giikugite otoria nyoka ya bararirio muti iguru nyoka ya gicango ya bararirio muti iguru oguo no taguo muru wa mundu abararitio muti iguru koguo ithio muturire witu ri ti wa gucuthiriria thi ithio muturire witu ri tucuthagiriria iguru guku ni kwina nyoka na ni irumaga andu kwi nyoka cia mirimu kwi nyoka cia mathina ni iturumaga no na cia turuma ri ithio tucuthagiriria ri tukahona na Kristo ri ni rohonio witu niguo koguo ni ndiacindanira na nyoka reke nyoka rinume kaba wikare urorete hari ndicũthagĩrĩria igũrũ ndicũthagĩrĩria Ngai either kana nĩ kũnũma ĩyo mũreta ya kacongo kana nĩ kũnũmana kana ndĩ kũnũmana niĩ ndirĩ na thĩna na nyoka ĩyo niĩ ndĩ na thĩna wĩra wakwa nĩ gũcũthĩrĩria matu-inĩ na ũyũ nĩguo thĩna wa andũ aingĩ ũyũ nĩguo thĩna wa kanitha ũyũ nĩguo thĩna wa andũ ahonoku tondũ tũticũthagĩrĩria kũrĩa ũteithio witũ umaga ithuĩ twaragia ũhoro wa nyoka no tũtiaragia ũhoro wa Kristo ũrĩa wambararĩtio mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ Kristo ũcio rĩ nĩ wohoni wa famĩlĩ yakwa Kristo ũcio rĩ nĩ wohonagia cancer Kristo ũcio rĩ nĩ wohonagia diabetes Kristo ũcio rĩ nĩ wohonagia mũkingo bata no kũmũcũthĩria haya kiugo kĩake kiugaga atĩa thĩinĩ wa Act 28 Paulo rĩ mauma makinya Merita rĩ kiugo kia Ngai kiugaga atiriri magicemania na cenji akuo kuu na hingo umenya maikarite iria-ini thikũ ithatu netukakwaria ũhoro ũcio haha na kumanagia na hau rĩ magicemania na cenji kũrĩa Merita makimakiria kamwaki no rĩrĩa kamwaki karahũkire rĩ rekambĩrĩmbũkire ũguo rĩ nyoka rĩ yarĩ tũkũ-inĩ tũrĩa Paulo arogotete na kiugo kia Ngai gĩtaragĩria wega mũno nyoka ĩyo rĩ yarũmĩire Paulo guoko no hatirĩ handũ kiugo kia Ngai kiugaga ate Paulo atindire guthie thibitarĩ kwambia kwĩra andũ arĩa angĩ thibitarĩ nyoka mũthiũke mũnengage guoko mũthiũke mũnjohe ndatindanĩire na nyoka wekire ekire rĩ amenyire atĩrĩrĩ nyoka rĩ yagunwo gũkwo mwaki-inĩ nĩguo wĩra wa nyoka rĩ nĩ mwaki-inĩ nĩ kũribariba nĩ hĩe na tondũ arĩ na mwaki rĩ akĩmĩribariba hau ĩkĩhĩa na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ mũtikanahorie mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo korwo Paulo gũtirĩ na mwaki nyoka ĩyo no ingĩamũrũmire no ingĩakuire ona ndĩngĩakuire no tondũ arĩ na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai nyoka ĩrĩa yaribariberwo hau ĩgĩkua kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa famĩlĩ yaku nĩ mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai kĩrĩa ũrabatara mwĩroreri witũ nĩ mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai nyoka ciothe cia ganga nyoka ciothe cia kwanyu waciri baribira hau cia kũrũma tiga gũtindanĩra ũkĩũria kana nĩ ngũkua hapana ciribaribĩre hau mwaki-inĩ ũcio na nyoka icio nĩ gũthira igũthira he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa famĩlĩ yake kũihũrĩte ndutu atĩ marathiĩ gĩcagi atĩ makarĩo nĩ ndutu na Caimo ndinoka kũhahũra andũ haha no maita maingĩ rĩ ona thĩinĩ wa famĩlĩ itũ ikaraga rĩ nĩ ũiguaga gũka kĩũndũ kĩrĩa kaĩ ndutu icio tarĩ cia kĩũndũ haya nyamũ icio tarĩ cia kĩũndũ tondũ Caitani nĩ ahũthagĩra maũndũ mau koguo kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa famĩlĩ yaku rĩ nĩ gũkorwo tu na mwaki wa Ngai wakorwo na mwaki wa hinya wa Ngai maũndũ ta macio andũ acio mathiũrũrũkaga nyũmba ciene ũtukũ tondũ nĩ kũrĩ andũ acio mararaga magĩthiĩ nĩgetha ciana citũ itigathome andũ acio mararaga makĩruta magongona nĩgetha famĩlĩ citũ ihuke tokorwo tu na mwaki wa Ngai wekoma reke andũ acio mathiũrũrũke reke andũ acio mathiĩ kwago reke andũ acio mathiĩ kwago na kũu mathiaga no wakorwo tu na mwaki wa Ngai maũndũ macio mothe rĩ ũkũmacinĩra mwaki wa Ngai mũrori witũ na Caimo na mũndũ wothe ũratwĩrorera kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũũro waku nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũũro waku nĩ gũkorwo tu na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na nĩkĩo Caitani arehaga maũndũ maya nĩgetha ahorie mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ Caimo gũtirĩ andũ makoragwo na mwaki ona mũndũ ndĩrenda nĩkĩ kĩratũ mwende kũnyingĩria magũrũ-inĩ Caimo andũ mahonoka makoragwo na mwaki mũingĩ mũno andũ matatĩraga kanitha andũ matatĩraga fellowship maũndũ mothe ma kanitha no ũmũthĩ ũguo andũ nĩ mahoririe mwaki ona arĩa maratwĩrorera haha ona kaingĩ andũ mena thĩna nĩ marĩ mwaki mũno ona andũ mena thĩna ũguo rĩngĩ nĩ marĩ kamwaki we ũkaroka kanitha rũcinĩ ũranji na hwainĩ no wahĩtia wona kamweneni kamwaki gakahora nginya tũrũkũrĩ ũgate ndũngĩgacokanĩrĩria rĩrĩa rĩngĩ ũgathiĩ ũkorwo
Urageria kuga karaka mwe. Okambia kuga ngai ndekaga na we ndi wahorire mwaki wa roho mutheru wa ngai. Umuthi ni andu igana maraturora ha Saimo. Ni andu igana maraturora matari kamwaki onaki. Ni mundu wathiomaga, ni mundu waragia na thiomi, ni mundu ngai aguthagira, no mwaki wa roho wathira. Ona mugambo wa kiroto guo ndari kindu iguaga. Ona ndarotaga arotaga wagitengerio arotaga yo to njuru muno cia ngoma arotaga magiutha beti na ngoma arotaga agitengerio akaigua ni athira hinya maguru akambia gukuruma agatemwo akona ni atemo akona ati ninge ni obuka ni ago iria-ini iroto cia ngoma niki tondu andu ni mahoririe mwaki wa roho mutheru wa ngai Saimo ngai ure warageria andu ngai ucio kiaragia niguo ngai ure warageria mundu etagwo Elijah akarugamia riua mundu ararugamia muthenya ngai ucio agikoraga moyo no kire twekire ri ni tweherire kamwaki-ini ka ngai na kumaragira hu tukeoria mwaki wa roho mutheru wa ngai roho mutheru wa ngai ethaga andu akuruta wira thiini wa mituri itu akaga endaga andu akurutithania wira nao kumaragira hau makaga roho mutheru wa ngai ari okuo no andu akurutithania wira ri nio magite nima na nä ndå maiga ngai ndaragia karå inyu moragerio nä ngai ngai ndekaga ngai tondå Saimo å andå aingä nä mahorire mwaki wa roho mutheru wa ngai niguo taririkana wendo ũrĩa wendete ngai naguo andũ arĩa mwĩ haha taririkana wendo ũrĩa wendete ngai naguo ũrĩa ũtanahika taririkana ũtanahikania ũrĩa wendete ngai taririkana rĩrĩa wĩna thĩna ũrĩa wendete ngai taririkana rĩrĩa wathiaga kĩbarũa ũrĩa wendete ngai taririkana ũtanoka Nairobi ũrĩa wendete ngai taririkana ũtanathiĩ mũrĩmo we ũrĩa wendete ngai taririkana ũtanathiĩ Saudi ũrĩa wendete ngai kaenda ũcio wathire kũ no tha ici ahunjia nĩ atunyani no ngĩmona hau mekĩrithĩtie mekĩrĩte tũthuti na makora mĩkora ĩno Saimo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na nĩkĩo ndĩrenda twarie atĩrĩrĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria na tũrore kiugo kĩa ngai ũrĩa gĩgũtwĩra kũringana na matukũ-inĩ macio na twamenya matukũ-inĩ marĩa tũrĩ rĩ nĩgetha rĩu we wĩbange Saimo ũngĩeterera mũgithi haha ona ũnine mĩaka 1000 ndũgoka nima tondu hatirĩ bara ya mũgithi ona ũngĩikara mĩaka 1000 sasa ndũgoka no kega mũno no ũngĩthiĩ harĩa mũgithi ũkuagĩra andũ nĩ ũgũkuo na nĩ wega mũno gweterera mũrũ wa ngai harĩa agĩrĩire nĩ gwetererwo tondũ ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ metereire Kristo harĩa atagĩrĩire nĩ gwetererwo na thĩna ũrĩa wĩ haha rĩ kiugo kĩa ngai kiugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Matthew na hingo matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria rĩ nĩ gũgoka akristiano a maheni nĩguo akristiano a maheni nĩguo no mũthĩ nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ hihi we ũrũmĩrĩire Kristo ũrĩa we kana ũrũmĩrĩire Kristo ũrĩa wa maheni tondu hena wa maheni na nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ mũno nĩ mahenirio no Kristo ũrĩa marũmĩrĩire rĩ nĩ Kristo wa maheni Saimo niĩ ndũmagĩrĩa Kristo waragia ndũmagĩrĩa Kristo wĩkaga ndũmagĩrĩa Kristo ndĩna mwĩhoko nake atĩ mũndũ ũyũ nĩ wama thĩinĩ wakwa no thĩinĩ witũ rĩ na thĩinĩ witũ rĩ nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩo na rĩu ũngĩrũmĩrĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩo rĩ Saimo nĩ kũheneka na nĩ ũkũmena kĩrĩa kĩo nĩguo ũngĩikara na mbeca fake rĩ mbeca icio no ciage gũgũteithia tondũ nĩ fake no ũngĩrũmĩrĩra mbeca iria njega ũngĩkorwo na mbeca iria njega cia Kenya iria Kenya rĩ ngiri icio ona mirioni fake ta makande gĩgũteithia ndũngĩgũra thwiti ndũngĩgũra no ikarie nayo ĩgamagie nyũmba kana wĩikare atĩ na mbeca ciana gũkũ kĩrĩa Zimbabwe kana kũ ona ũkorwo wĩna mirioni ya kũu ndĩngĩgũteithia no yage gũgũteithia nĩguo thĩna nĩkĩo kĩratũma andũ mamene ngai tondũ andũ aingĩ marũmĩrĩire Kristo ũrĩa ũtarĩ we na nĩ kwĩra atĩrĩrĩ haha mbere yatũingĩte topic-inĩ itũ kiugo kĩa ngai kiugĩte hingo nĩ gũgoka anabii a maheni nĩguo na ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno kũmenya mũnabii ũyũ wa ma na mũnabii ũrĩa wa maheni tondũ andũ aingĩ mamenete ngai tondũ marũmĩrĩire anabii a maheni aingĩ mamenete ngai tondũ matirũmĩrĩire anabii arĩa ma kĩndũ kĩa mbere Saimo no nginya we ũkorwo wĩ mũnabii waku we thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũnabii wa mũtũrĩre waku nĩguo we no nginya ũkorwo wĩ mũnabii
wa mutoro mwene niguo mbere ya uratheirwo ni Pastor Sam we koro wi munabi wa mutoro waku se mundu ino njuke haha ngwaririe kiugo haha na undu ucio ndakwariria ri iko confirmation ya Ngai ati undu ucio ri Ngai ni ekunjaririo na nie ni kwite kumenyaga ni Ngai no undu ucio ri uma thiini wakwa no hakorwo na confirmation riu ni kire ndoka gwika ri ni confirmation niguo ona ndana korwo no undu ta ucio ona korwo ti ati ni mundu ugwitumitwo ni Ngai akawa ndatumwo ri ugakorwo wi no ndu hihi ugwiciragia mundu ungi agoka agakurehera the same idea iyo ngiuga niki iyo ni confirmation ya Ngai na nikio ndiga we no nginya ungikorwo we munabi wa mutoro waku we no nginya ungikorwo we munabi wa ciana ciaku we no nginya ungikorwo we munabi wa kihiko giaku na ikio kituma andu ingi muno mamene Ngai tondu Saimori we no waregire gukorwo we munabi wa gwaku riu we respectaga anabi o aria uriona anabi a maheni no mothe ihiko cia andu ingi cininitwo ni anabi a maheni tondu o enyeri onao ni a maheni niguo ungikorwo wa maheni Simon ori onyitanaga na andu a maheni niguo kiugo kia Ngai kiugite kiria ge thiini waku ri kio gigutongoragia niguo na gitumumu kingitongoria kiria kingi ri ciothe ri igwaga irima niguo riu koguo we wateirwo okiuma kanitha ukiharagana tondu wari gitumumu no korwo wari na maitho ri he maundu ona ungeoneire wone kimundu gikiri kuhenia kihenagia imagine muikarite kihiko-ini miaka 30 alafu munabi agoka kwira ati mutumia ucio ti waku miaka 30 Simon ni ngoma nake mutumia akaumaka we ndireru ucio ti muthuri waku na ndiga kwatiriri Simon no tondu andu matithomaga kiugo kia Ngai ri andu matiendaga kumenya uhoro wa Ngai ri andu matiendaga gutuika anabi ri nie munabi wothe ungindehera ndomereri no kuru ni confirmation niguo no Ngai no tigo kagokwira ri Pastor Sam ni ugukua ajira niki ni kiugo kia Ngai kigita ni gutura muoyo igukua ni kiugo aya kiugo kia Ngai kigita naguo ona vi wothe uthimwo na kiugo kia Ngai ona vi wothe uthimwo na kiugo kia Ngai angigo kiugo kia Ngai kiiga gutura muoyo niguo na ndikorwo ni ngoku ni ene kwaja ni kwaja iyo fasi ya gukua ni iyo ndithomaga niguo tondu ni ndi muoyo ni tondu ria njitikitie thiini wa muoyo ndenda kuga atiriri Simon andu ingi mahenetio niguo na andu ingi makagarurwo thiini wa meciria-ini mao niguo ni tondu wa kwaga gukorwo me anabi thiini wa miturire yao niguo Simon andu ingi makuite andu ingi hingo cio ithirite andu ingi biacara cio ithirite ni tondu ni maregire o enyewe gukorwo mari anabi a miturire yao niguo na wakorwo tari munabi ri kumaragia na hauri ni ugucemania na munabi ungi uhana tawe mundu utaiguaga kiugo kia Ngai mundu utoe kiugo kia Ngai na tondu maroho ni manyitithanagia andu riu ukaona ugakoya nawe wi munabi fake na wakanyitana na munabi fake semania na munabi uria mukuru eni agakuingiza kama ndukagera njira iyo na ndi mwathani akunjariirie semania wega muno gukorwo na ndumiri ya Ngai kwaja kiugo kia Ngai kugite gutiri undu Ngai angika atamenyithitie nabi yake niguo na ni njui ni mukunjukire haha Simon kire gitumite andu ingi muno more ni tunyumba tuingagirwo na guku ni andu ndakwira ugakora ati mundu huduma ni akomborete kanyumba na haha githurai ka bed sitter ni komathia huduma tene kuguthiagwo huduma ni matukirire tu ni twangoma ti twega Simon tathikiriria wewe na maitho we na meciria koraga mundu na kanju marumanirire maingirite broti na mutumia we ni ati mathi gwika huduma na gitanda kia muthuri wake ki hau kuna kuo marutagira mithe ingi na weri wokate ni huduma nikige kugiyorogote maroho maria makoragwo nyumba iyo na andu ingi marogotete maroho kwa nabi acio maheni makamatora kwao ona hakiri wanjiririe ati mathire ruto ni macemania na muhunjia tauni ri na hatiri handu mangihoera ri hatiri moeru mu makahoere kuo tajira tondu matingikihoera haha tauni uyu kwanza ndari kanitha ni muhunjia wa briefcase makuhoera ku rumu yes alafu ni roho gukoragwo rumu asa tondu twarie agatiri maho ni roho wa last na nikio kira tuma andu ingi maige ni manyitirwo ni mekirwo maundu tondu nawe wathire haria hatagirire tondu we ndori munabi wa muturire waku umuthe Simon ndu ingi mahingicitwo ni nabi acio maheni matuku-ini macio makurigiriria Simon mahingicitwo tondu o enyewe ri ni meneanite kuhingicwo na o enyewe ri ni mehingicite niguo na kwaga riri kwanza undu umwe ndikitie kumenya kwaga gikindirio ugakorwo wi guku mara wi guku mara ni uthikiriirio yo mara ugakorwo ungiere togurukire Simon taiga nguri atiri na nigura gukura haha maroho manginyitanio maroho ri maroho matukane muno ri mundu ucio tuikaga muguruki ro confirm eni ta
athiuka gwaturia muno wi haha wi haha Tajira wi haha ni uthire gwa kado gwakirio kado ni uthire kungi gwa gwitio thurware cia thiini ni uthire kungi gwa gwitio agaruga magege na kuguru kumwe winyitite nguku riu tatira atiriri weri no ugurukire ithu tokigurukire mara ni uthire kwa divina wera ni kwa maguta ni uthire ahako maguta ni uthire wero ihato nguku ihato ni uthire waheo maguta te uthikite nyumba gwaku mara wauma gukwanga wathie uganda werwo kwi mundu urahoyanira kuo Saimo reke turagirie andu aya tondu nitumendete niguo na kiugo kia Ngai kiugege andu a Ngai moraga ni tondu wakwaga hinya wakwaga umenyo matuko-ini maria turiri andu kiria marabatara ri ni ciama na nituigite haha no matibataraga mwene ciama taru pastor Sam guhe thiri imwe nona tha ici we ungithii uthomere wa Acrobat na we pastor ati ukoro nona ria andu aya magaruraga mai ta maya magatuika juice ni uguo ungiona kanitha ucio wa igura andu tareke gwe atiri no niguo thina tareke gutari no kundu andu kuria andu mahenagio ri ni ku andu maihuraga ndakwira uguo no kundu kuria kurari uhoro wa ma matiukaga andu matiukaga tondu andu mendete maundu ma maheni gukira maundu maria ma ndakwira fiu toithie tukire na mahaha no andu no marege mbeo andu mendaga maheni ndakwira handu hatari ndohoro wa ma ungiambia kuga ni ndirahonie kionje kiretwara ndirathianga kuna ndreka atia ndakwira iyo cui kwirorerwo Saimo kionje kingihona haha ri tinie ni ngai ona ndiravota gutira ngira andu kionje kiu ni kiahona na hindi ndaiga kionje kiu ni ndahonia kionje ogocio cio no wakwa no ogocio cio tu ngai uguo raiga ni uhoro wa ma andu mendaga maheni gukira maundu maria mama na nikio nginya Kristo ri aiga ati na igoyo hindi ya mwisho ri andu ingi ni magoka muno na ni makaringa ciama na ritwa riakwa no tiringa kuhana tha ici tamaka nginya morathi maria mekuo ngai ni anduma ngai ni anjira ngirokarigwo ngai ni aririe muno ngai anjiririe o Saimo ngai ndangituranagia na ngai ni biacara nyingi muno na biacara ria nene muno ni kurehe mioyo ti kumenya no gathana ti kumenya no geka maundu macio mothe ni nyoka cia thi ngai biacara ria aragia nayo ni uhoro wa mioyo tuhonoke turehe mioyo ngai ni aragia nginya tumaundu tungi peti thikũ ici pastor Sam ndio turingania reke andu ngai tuhige reke tumenye matuko-ini maria turi twendi maundu maya ti tondu wa kumamena ti tondu wa kumahura no ni getha atiriri tumenye atiriri twi matuko-ini mariku matuko maundu-ini maya ri Biblia hari ti uhoro wa mwatia tukuhota guikara namo maundu-ini maya atia na hingo yo ri tondu Biblia ikuheaga murathi maya mothe ri na ikio uraigua nginya andu ri meku Biblia ti kiugo kia Ngai Biblia tekaraki Saimo ngekoro mamu wanyu ona mundu ngiguka gukwira uyu ti mamu wanyu no ukorwe mundu mukigu muno ugitikia mamu wanyu ti mamu wanyu tondu niko gakimba tuko-ini ta maundu guo kuhana Jesu uria uwi Jesu uria turete witikitie mundu ngegoka no rutani ungi muhitanu wa gukwira tiwe tareke gwire wafinga Kristo ri Saimo ti ndimoka niguo na mundu ureciria kanitha ni guthira na nguturanie njaragiriria kanitha ndi guthira na kanitha Kristo ni wagoka kugira wafinga Kristo ri mambiriirie na ithiramu Muhammad niwe mufinga Kristo uria munene muno kumanagia na hau ri agioka andu aya matiregaga Kristo na niguo rore haha ngo ni mufinga Kristo uria goka matiregaga Kristo makwiraga Jesu ekuo no mamwita prophet niguo ni urona na kumanagia na hau ri magakwira netitikete Kristo ne joy Kristo no kumanagia na hau ri matietikitie maathani make o tore kuri kaida-ini ta gaka andu me kanitha Saimo ni maraiga ni metikitie Kristo no ni maraiga atiriri nie ri no nginya ngona kiama giakwa nie no nginya ngethe nie no nginya ndi wagwata ndai nie no nginya mutumia wakwa huwe tondu maundu macio ri ni maria mandike thiini wa kiugo kia Ngai andu marenda tu gwitanagio na Kristo wi muthenya ugoka wa andu anja mugwanja makenyitirira mundu murume omwe mamwire turenda gwitanagio nawe hau nimo matuko-ini mau turi niguo andu magoka
arenda uke kanitha uke kwa Jesu tu witanio tu na Jesu no maundu maya mangi mothe ri weka opposite na Jesu na nikio Jesu ri ti andu aria mamui tondu na Islamu no ri mui ni andu aria mathikagira mathani make acio ni wakagira riu na kurerwo muthenya ugoka kana already ni gukinyite already ni mukinyu karia ahunjiga na Pastor Sam marahunjia mena miti mina orogi na ugoma na mashaitani ni matuko-ini mauturi itiguo tondu andu acio mara na tiriri kiria kiraria ri na gitagatiga kuria ri ni Jesu no ndwajite eno kiria kiriaga na kiria gikuria na kiria gigutura kiriaga ni Jesu ko ugioka na kaundu kangi no kurira kaundu kangi kawitikio gaku mwanya na gokera kawitikio kau kamweri wenyitithanie na Jesu acio ni andu aria mugwanja niguo meragwo makenyitira mundu murume umwe mamurete twende gwitanagio nawe twina irio twina indo twina maundu maitu no riri turenda tutwetanagio na ritwa riri ya Jesu Jesu ndakagira andu tacio Jesu akagira andu aria tu mamwathikagira na mathikagira mathani ma Jesu ti aria mamui ti andu othe manjitaga mwathani ti othe makaingira ikenero niguo ti andu othe kamera kuria mathani ti andu othe mamwitaga mwathani makaingira mucio matu-ini tondu kuri na banene Simon andu aria agwitanio na mwathani no ti aria mathikagira mathani make niguo akamera thidi moe mwandeaga na miromo ngoro-ini ngoro-ini cianyu itiri hamwe na nie Simon umuthi uguo Ngai ni aroka kuhata kanitha na ni gukurana ndacokera gukona kihato kinene muno gia kanitha na andu aria mararega Kristo ri na andu aria maraiga Kristo ti weri andu acio ni already ni aria hate acio meja wa kanitha already Ngai ni heretie takataka Ngai ni heretie acio ni takataka ni ahate mareja wa kanitha ni takataka iraria cinja tondu kwi maundu Ngai atangitikira kanitha ukorwo wi namo kwi maundu Ngai atangitikira gwi giko Ngai atangitikiria thiini wa kanitha andu acio marathie macie maicio andu acio marathie gwetha maundu macio andu acio ni andu aria Ngai ahatite kanitha andu acio ni andu aria roho mutheru wa Ngai ahatite kanitha na nigetha kanitha itigwe rugamite itigwe tari na karoro itigwe tari na kameni ona kamwe ka wihia na nigetha Kristo agire kanitha wake koguo kwi andu matangigirwo ona ungitura hau no umire riu hau uke haria na haria hagirire uma njira-ini ciaku uma witikio-ini waku Simon tareke ngwire tondu nenda twarie riu haha Simon andu amwe mathomaga Bibilia ugathoma Bibilia na kabasi kamwe tu ukambia kanitha yaku nako riu we ni wamenya riu we ni wohiga riu ni wambia gutarana ni ndiroraga social media no ri nimwe Ngai atiriri mwathani ni urabatara gutuhaka no hakongi mweru tondu ona uria ndu mahingicirwo na kiugo kia Ngai Simon ni ndu ngihingica Simon twagia topic ino twagia na andu aria twaragiria haha ri ungienda kuhingicwo ri no ikorwo nawe ri ni wihingicite inima ungienda kuhingicwo no ukorirwo nawe ni wihingicite tukiragia maundu maya haha na turathie tuko-ini maria turi anavia maheni ni makaingiha anavia maheni ni makaheni andu ni magatuike hendi Simon muthi ni andu igana muthi na mwitiria na andu ni tugura mathini andu ekiriria andu arumani ndako kwanza mararuma na social media ni matuko-ini koici Pastor Sam ino turaragia nawe kanu kana wena maguta mahana atia kana we president kana we muhunjia kana we bishop uraruo ukarigwo nginya ni atia ni matuko-ini maria turi twi hakuhi muno karumbeta ki hakuhi kuhuo tuthie tondu maundu maya Simon ri turaria mana na no nginya mahinge na maundu maya ni kioneria gia koreria ati Kristo ni aroka kugira andu aria mari ake Kristo ni aroka kugira kanitha ithu ni turagirwo ithu ni turathie tutige andu aria rumani tutige andu ekeri tutige andu endi andu mendete bia na nikio muthi ugu social media ndingihotha niguo ndigiheana ndigieka kanitha ndigika ni andu endi ni andu endokeria muno we ndukeria muno tarutha icio urotua kwaria horo wa riri wa gicunji gia 10 urotua kwaria horo wa kanitha ni gukirirwo muno ni gukirirwo ni endi kwenja kiugo kwa Ngai ni gutugothoma kiugo kia Ngai kiugite na matuko-ini macio ithui andu aria twendete Ngai ni tugokirirwo muno ni tukarumwo muno ni Simon ungitindo kinuma hau ni njui uranuma ni tondu wa matiko-ini maria turi no endi irumicio gugutiga na irumicio ciaku wage mundu wa kuruma Simon kwendi utekona andu akuruma ugukiruma no ugukiruma andu aria muhanda-ini tugukimatiga ithuĩ tuthie andu aguturuma
ona cio marumanaga ri murango wa irumire Kristo ni oka kuhinga niguo ore kiumaga u na ithuĩ rĩndĩ nĩ tũthire niguo na kiugo kwaje kiugĩte na matukũ-inĩ macio andũ nĩ makamũkunyanĩra okay na kanitha nĩ ũkagayũkana okay ũmũthĩ cũthĩria wone nginya kanitha nĩkĩo ndĩra tũre science kanitha nĩ mũgayũkanu kwĩ andũ me mwena wa mbia na kwĩ andũ me mwena wa thingu rĩu kanitha ũhana ũguo niguo imagine ndathire kũgũra indo cia kũheana gĩathĩ kanitha na rĩu ndambire kũmenya kanitha nĩ mũgayũkanu indo cia kũheana gĩathĩ ndathire kanitha ũmwe fulani itekũgweta haha niguo marareka kũnyenderia indo cia kũheana gĩathĩ ngai ndĩna mbia no maranjũria wĩ wa kanitha ũrĩkũ ndiramĩra wa Pentecostal acio tũtiendagĩria aja niki ndiũĩ kaya atarĩ a Kristo ya Kristo ndinathi gwa Ithĩramu na kĩu nĩkĩo kĩratũmire menye atĩrĩrĩ kanitha-rĩ nĩ mũgayũkanu na ũcio no maretereire karumbeta no megetereire biũ tũgĩeterera matigathiĩ haha nĩgweterera mũgithi harĩa ũtokaga nĩ maratwĩrorera nĩ maratwĩrorera mũtigathiĩ handũ mũrĩte kũra why should you do that wewe na nĩ Ngai ũrĩkũ ũrahunjia ndakwĩra ndĩrathire kũgũra ndĩna mbia na ũno ndamenye atĩrĩrĩ na matukũ-inĩ mau-rĩ kanitha nĩ ũkagayũkana ũmũthĩ kĩrĩa tũrarĩria kanitha thaa ici kanitha nĩ mũgayũkanie na nĩkĩo kĩratũma wone ũmũthĩ ngĩũka kwaria haha caimo he mũndũ ũtangĩnjĩndorera tondũ kanitha wake ndũmwĩtĩkĩrĩtie nĩguo na akũhe kĩndũ caitani aingĩrĩte nĩ ndini-inĩ akaingĩra kanitha no nĩ matukũ-inĩ marĩa kanitha ndũrĩ na thĩna nĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ nĩguo tondũ kanitha no nginya ũgayũkane na gĩkĩo kĩratũma igu niĩ ndĩ wa ng'ania niĩ ndĩ wa na gũkũ ona ũmũthĩ nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kanitha wa Kenya nĩ mũgayũkanu nĩguo handũ na gĩkĩo kanitha ndũngĩaria kĩndũ kĩmwe tondũ already matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria kanitha nĩ ũkagayũkana kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuonania twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria kũgayũkana gwa kanitha ũguo kanitha ndũrĩ na mũrũgamo ũmwe kũgayũkana gwa kanitha kwĩ andũ me mwena ũyũ kwĩ andũ matangĩmwenderia indo na mũrĩ a Kristo ũmwe ti Ithĩramu na ti avinga Kristo caimo kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuonereria twĩ hakuhĩ kũgĩrwo okay nĩ kũgĩrwo tũragĩrwo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuonania ũguo atĩ ũmũthĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ona wa kanitha rĩngĩ ũngĩenda kũigua mũndũ mũhonoku kamũbinga Kristo Jezebel alikuwa nani Jezebel arĩ mũbinga Kristo he mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ he kũndũ athiaga kanitha-ĩ na tondũ nĩ inithagia mũno-rĩ na akahoya mũno-rĩ rĩu-rĩ o andũ a kanitha makĩmwĩra atĩrĩrĩ mwaki ũcio waku nĩ tũkũnyihanyihia rĩu mambirie kũmwethera scandal o kũu kanitha-inĩ rĩu ũcio nĩ kanitha kana nĩ kĩ nĩkĩo kĩu ndĩiga atĩrĩrĩ ti kanitha nĩ ngoma wĩingĩrĩte thĩinĩ wa kanitha kiugo kĩngĩ kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩarũgama harĩa hatheru mũmenye kumanagia na hau-rĩ nĩ kwagĩa na mũgayũkano nĩguo na kĩrĩa kĩrĩ thahu rĩu nĩ kĩrũgamĩte nĩ mũbinga Kristo nĩguo mũbinga Kristo niĩ caimo ona ũngĩnjũria mũbinga Kristo aciarirwo tene na rĩu nĩ mũndũ mũgima na rĩu mũbinga Kristo-rĩ thaa ici-rĩ nĩ wĩra rĩu arenda kũnengerwo nĩ mũndũ mũgima nĩwe tũrareraga no thaa ici-rĩ nĩ wĩra aranengerwo nĩkĩ tatia nĩ gũkuonia ĩno ũmũthĩ ũguo mbara ya Russia na mbara ya America nĩ kĩndũ kĩ Bibilia-inĩ nĩwanyita no mũthĩ ũguo-rĩ Russia-rĩ nĩkĩo ndĩiga nĩ kũgĩrwo tũragĩrwo-rĩ Russia-rĩ ome nĩyo yarĩ super power na Russia-rĩ nĩ ĩhũthagĩra nuclear nĩguo nĩ bũrũri ũmwe warĩa ũrĩ matharaita marĩa moru ma nuclear ũcoke ũrorete na ũmenye Biblia yarĩ ti ũhoro waguo bũrũri wa east na bũrũri wa west nĩguo na niĩ kũringana na niĩ bũrũri wa east na bũrũri wa mabũrũri ma west ithuĩ menya twĩ west mabũrũri marĩa mothe maragia gĩthũngũ ithuĩ twĩ mabũrũri ma west ithuĩ twĩ andũ a America super power mabũrũri maya merĩ-rĩ caimo-rĩ nĩ mekũrũa na bũrũri wa ũyũ wa kĩrĩa nĩ tũkũhũrwo wa America nĩ kũhũrwo ona manyitana nĩ kũhũrwo mabũrũri macio mothe ma Russia na kĩ mabũrũri macio mothe ma Ithĩramu nĩ mekũnyitana na othe mekũunga Russia mũkono mabũrũri macio mothe ũguo manyitana na kumanagia na hau-rĩ mahũre America na ithuĩ twĩ America
thĩinĩ nĩngũkonia thĩinĩ wa Biblia Okay. thĩinĩ wa Jeremia 37 na kumanagia na hau Jakubu rĩrĩa akahũrwo Israeli rĩu nĩwe Jakubu rĩu tũraiguire nĩ akahũrwo nĩwe Israeli akahũrwo na ithuĩ twĩ ada Jakubu ũcio akahũrwo nĩ Ismael. Okay. Na hau nĩ Ismael hingo ĩyo rĩ na kumanagia na hau ĩtigwo yanangĩkĩte na hau mũndũ ũroka gũtũteithia rĩ nĩ Kristo. Okay. Nwanyita na rĩu mwĩtĩo witũ nĩgetha mwĩtĩo witũ ũthire na Ngai agĩka maũndũ macio mothe nĩgetha tũcokerere Ngai tondũ oko kwĩ andũ makoretwo na mwĩtĩo nĩ andũ arĩa nĩ Christian nĩ andũ arĩa twambaranagia Ngai na caimo ũmũthĩ ũguo tuonaga tarĩ hinya witũ ũguo tũraiga haha no andũ aya a mũthemba ũyũ ũngĩ andũ a Ismael rĩ andũ acio matirĩ matiga Ngai yao na tareke ngwĩre nĩkĩo ndakwĩra ũmenye mũbinga Kristo ũrĩa rĩ Ithĩramu rĩ kone maranjigua haha nĩ maigue nĩ mũbinga Kristo ũmenye Ithĩramu rĩ nĩyo yetagwo Ngai ĩrĩa Isiraeli meragwo matikana mĩhoe Ngai ĩrĩa yetagwo Baal na Baal ĩrĩa rĩ yarĩ Ngai ya mweri nĩma nwanyita na Ngai ĩrĩa ya mweri rĩ nĩyo ĩthathayagio nĩ andũ aya na nĩkĩo Ngai aigaga atĩrĩ mũtikana thathaie Ngai ya andũ aya ithuĩ tũtũrĩte twĩ mbara na andũ aya a mũthemba ũngĩ na Ithĩramu. Okay. Na Ngai nĩ atũgirĩtie ithuĩ tũtikananyitane na andũ a mũthemba ũcio. Okay. Na tũngĩkanyitana na andũ acio rĩ Ngai we mwenyewe rĩ nĩ akareka tũhũrwo nĩ thũ icio nĩ thũ citũ Saimo. Okay. Na ũmũthĩ mwĩtĩo ũrĩa twĩ naguo Christian andũ othe maranjĩndorera haha nĩ mwĩtĩo twĩ naguo tũkeheria Ngai ona ũrĩa ithuĩ tũtũraga ũmũthĩ andũ aingĩ mũno tareke Saimo ũmũthĩ ngwĩre andũ maigaga ũguo haha ũmũthĩ andũ aingĩ mũno maratũra me Saudi Arabia nĩguo Saimo andũ aingĩ mũno mathirithirio nĩ tondũ wa wĩra nĩma andũ aingĩ nginya marabocwo kũingĩra mũithĩramu ũcio nĩ tondũ wa biacara iria mararuta nĩguo tũrabĩte roho wa Hesau roho wa irio ciria rĩmwe igatũma ũcirimu chips tu na soda kawĩra ũheirwo gagatũma tu ũcirimu ũgakũrania ũhonokio waku na nĩkĩo kĩratũma nginya ariũ a ithe witũ na arĩ a ithe witũ arĩa me Saudi Arabia nĩ tondũ nĩ matigire Ngai wao nĩ tondũ nĩ maumire kwĩ Ngai wao nĩ tondũ nĩ maumire kwĩ Ngai ũrĩa wetĩkĩtie magĩthiĩ kũhoya Ngai ingĩ cia mweri gũtirĩ andũ mũndũ mahinyagĩrĩrio nĩ maroho gũtirĩ andũ makomagwo na ũtukũ gũtirĩ andũ mahinyagĩrĩrio nĩ majini ta andũ arĩa me Saudi Arabia na andũ arĩa me bũrũri mothe maharabu nĩ tondũ nĩ mahoire Ngai ĩrĩa ya riũa nĩ mahoire Ngai ya mweri nĩ matuĩkire binga Kristo nĩguo na igua mũndũ kwĩra niĩ ndĩ mũhonoku no nĩ athirithirio Saimo tareke ngwĩre ũmũthĩ ũguo tondũ nĩ njaragia na andũ ũmũthĩ ũguo ũmũthĩ kaba mũndũ ũrĩa ũciarĩtwe mũithĩramu gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩingĩrĩte mũithĩramu e mũndũ mũgima tondũ ũmũthĩ ũngĩingĩra mũithĩramu e mũndũ mũgima majini marĩa mokaga magakoma nawe tondũ maramenya we ndũrĩ kwa kĩrĩkanĩro kĩao na magakũhinyĩria na mathĩna maingĩ mũno maruo. Okay, na nĩ by the Ithĩramu kũhũthĩra jini ti ũru ona ibuku rĩrĩa mbere tondũ twĩ Genesis rĩtagwo turajini wa kũiga majini ti ũru mai ti ũru ndĩrenda kwaria matukũ maya nĩ ũndũ wa rĩrĩ matukũ-inĩ marĩa tũratũra thaa ici mũbinga Kristo Saimo arahũkĩte na njĩra nene mũno tondũ nĩ ramenya twĩ kahinda-inĩ ka mũico ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo maratwĩrorera haha andũ mathire marĩa honoku na kumanagia na hau magĩtiga Ngai ũrĩ wa ma ũmũthĩ mathathayagia riũa Saimo ũmũthĩ ũguo family nyingĩ iratwĩrorera haha na ndamũrũgu ndoka kũmũhĩgia na kũmũhingũria maitho ũngĩona mũrũgu nĩ atuĩka mũithĩramu ũngĩona mũrũgu nĩ atuĩka mũndũ ũngĩ ũmenye kũu kwĩna magongona maita merĩ kũu nĩ kũingĩra roho wa mbara na kũu nĩ kũingĩra roho wa mbara kũu thĩinĩ wa kĩrĩa no nginya kĩgongona kĩmwe kĩngĩehera gĩtige kĩrĩa kĩngĩ either kana nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩa Ngai ya riũa kana nĩ kĩa Ngai ya mweri okay no nginya kĩmwe kĩgwe na gũtirĩ mĩciĩ ĩkoragwo na mbara na moritũ maingĩ mũno ta mbara icio ĩna igongona igĩrĩ ĩ mũithĩramu na ĩ mũgĩ mo Christian nĩma rĩu andũ no nginya marahũke na Saimo tũkũmera maũndũ maya nĩkĩo kĩratũma nginya andũ social media moke haha tondũ mũithĩramu ũmenye na ngwenda kwĩra andũ haha atĩ na ndĩmahingũre maitho mũithĩramu nĩ etĩkĩtie ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ twaragia nakĩo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩguo gĩothe nĩ etĩkĩtie ũhoro wakĩo nĩguo ibuku rĩrĩ ikũrũ nĩ etĩkĩtie ũhoro warĩo na nĩkĩo kĩratũma nginya andũ aingĩ moke nĩ maretĩkia Kristo no matimũĩ ta mũthamaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondũ na mũithĩramu nĩ oĩ Kristo no ndamũĩ
ta muthamaki thiini wa mutoro wake ucio niguo thina uria twinaguo koguo no nginya mundu ome ti mundu wothe ukuga ni we Jesu ati ukumurumirira no akoni amwe Jesu no amwe undu ungi niguo okay ndamwita muhonokia ndamwita mwathani ndamwita ngai ndamwita prophet amwita prophet koguo no kihaca imwe na njuke njeri horo wa Jesu no Jesu ucio ri ndimwita muthamaki ndirari horo wa Jesu ri kwa keri Jesu ucio ri ni njitikitio uthamaki wake Jesu ucio ri ni njitikirite athamake thiini wakwa Jesu ucio ri ni muthamaki wa mutore wakwa ono ikeri horo wa ngai na tutiramenya ni ngai riku ugathagiriria ngai yakwa na kumanagira hau ri ngai yo ri ni ngai iria ni ngai iyo ni ngai cia ndago itagwo ara ni ngai iyo ya ara ni ngai ya Bali taba me thini wa riri Timotheo 2 Timothy 3:1 ndigage totia thomira Biblia kai ona mothe toti 2 Timothy 3:1 ni batha bathire ithatũ imwe kauga atiriri no riri undu uyu umenye wega ati matuko maria makurigiriria ni gukagia mahinda ma ugwati no riri undu uyu ngwenda mumenye wega andu a ngai matuko macio makurigiriria ri ni gukagia matuko mari no ugwati na turaikara matuko mau makurigiriria matuko saimo me no ugwati muingi muno matuko mari na maundu maundu maria mothe moru maiguagwo matari maiguo nginya ria cucu itu maundu mangi nginya saitani etamoi turamaigua matuko-ini maya niguo nĩ marĩkũ utauga atiriri tondu andu ni magatuika endi na endibia na tathikĩria tondu andu magatuika andu endi na andu endibia niguo kwenda ri saimo ni gukoroka niguo oko kwi andu umuthi andu mundu selfish mundu mwendi mundu mukoroku mundu kuria mbeca cia thibitari nyima arwaru makuage niguo mundu ukweha mbeca cia muingi niguo ikariagwo gwake mundu ucio ri andu muingi ri magiikage niguo andu mendete bia na mau nimo matuko maria saimo turatura ndiraiga ni ahunjia iraiga ni ki andu endi na andu mendete bia omothe nginya social media ne tugire haha kire andu maraririria ni uhoro wa bia kiu ni kioneria gia kuonania matuko-ini maria turi andu omothe saimo bia andu merenda bia gukira ciana ciao na no tuonire muthuri haha urare insurance akaria besa mwana wake akaheredia ni muku arie ta imagine bia nitakuguruka andu mendete bia andu maigaga kanitha-ini ndigũthie kũu no mbeca ciĩtagio saimo nĩ ngũruta kwĩra mũndũ ũratũrora haha ngai ndangĩgwĩtia kĩrĩa atakuhete ngai etagia mundu kiria muhete ngai ndangĩgwĩtia ngari na niwe ndũrĩ ngai agwĩtagia kiria omuhete na tigo gwĩtia nĩ kũmũcokeria ngatho na kiria akuhete tondũ ngai angĩhe milioni ĩmwe ndingĩaga kũmũcokeria ngatho tondũ ti niĩ ndĩhete nĩ ngai ũcio ũhete andũ nĩ magatuĩka endi na endi mbia andũ ũcio ũngĩ haya rĩu rĩ ndakorwo ndagarũra ibuku rĩ na gĩthũngũ no reke ndĩrĩcokie gĩkũyũ-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ kauga atĩrĩrĩ andu egani haya no riri menya ate haya tuge atiriri andu magatuika endi na endi mbeca na egani na egathi na arumani andu cokera hau andu arumani andu egani egathi na arumani na andu mataiguaga aciari ao na andu matangigwa cirio na matari ngatho na andu matari ngatho na ici na matari atheru Saimo ilu mingi ukienda kuigua riu reke ngwire kwanza ni wona Kenya ngwicire ni guo shaitani athondekaga irumi cigacoka ciga supply ona guku ukiguaga maundu irumi utare waigua ukarigwa aria cio na eraiga tiriko matuko-ini mariko mau makurigiriria niguo andu ni magatuika arumani Saimo umuthi irumi ingi uguraiga shaitani ndacioi haya Dasio ona keigua kama ona keigua keigua haya reke nyandike kiu nyandike kiu ngona gia kuruma ndige transfer kwi kama gikandikwo niguo tondu matuko mu makurigiriria andu ni magatuika arumani Saimo omothe social media no ungithii kuhingura nyamu ingi ona mwana waku ndungihingura eho ona ringi ona kumuigana kumuhe thimu rakimaka kiugo kingi kirekanagio pa wikarekanite hau na ringi ni kuria mukuriaga kiugo kiu kirekanagio pa
ona rimwe wena ciana ciramenya horo wa social media ri ona we ngigitigira kwaria tondu no urumwo mwana waku akore ati ni urume baba arumetwo ata imagine harumetwo ni kamwana ke hau wi na heri kira kuruma riki niki ndugika ona kwenda mathambite social media ni kurumwo aujia by the way marumete agenjoi ndangende kuigwa orothio tondu no akariganwo atiriri ni kahinda-inĩ karĩa tũrĩ nĩ matukũ-inĩ marĩa tũratũra ngĩkĩiga andũ acio nĩ magatuĩka arumani Simon kwehera social media gũtikũgirio rumo andũ no ũiguaga irumi ta icio rĩu kaba kwĩyũmĩria kũhunjie kũu we hunjie ũhoro ũrĩa mwega tondũ no ngĩrumwo irumi icio rĩ itigũcenjia wĩtĩkio waku nĩma andũ magatuĩka egani Simon ingĩra social media no niĩ rĩ nyũmba ĩno mũno ndĩraikara haha na mwanya no guo niĩ njĩtagwo niĩ ngoragwo niĩ ndateithirie niĩ ndekire maũndũ macio mothe andũ egani andũ egathi andũ megathagĩrĩria andũ kĩgathĩrĩria niĩ ũkaga Ngai na nĩ matukũ-inĩ marĩkũ matukũ-inĩ marĩkũ maya tũrĩ kathi na mbere hau na matarĩ ngatho ngoja andũ matarĩ ngatho ona ũngĩmekĩra atĩa nĩ gũkũruma Sasa ũngĩgũteithia mũndũ haikare platform ĩno ũmũhe no mũteithie mana njĩra yaku yothe ũrĩa ũngĩenda kũmũteithia no mũndũ ũcio gũka gũkwĩra tu nĩ wega kawaria ma ndagaka gũkwĩra ono no ngĩhĩtia mũhĩtanie handũ hanini ũguo mũhane ta mwagĩa na misunderstanding no akũrume irumi ũtarĩ waigua ũmũthĩ nĩ rũigana tũranarĩria haha woire mũndũ ũkĩmũtwara wĩra ũkĩmwandĩkithia no ũmũthĩ ũguo rĩ nginya ngatho ndarĩ ũmũthĩ nĩ rũigana wanateithia ũmũthĩ ũguo ũkamateithia magoka gĩthũri-inĩ gĩaku ũkamarĩrĩra magakũrĩrĩra ũkairigwo nĩ tha cia Ngai ũgathiĩ ũkamateithia no kumanagia na hau mathiĩ makĩrĩa megũkũrĩha na kĩo megũkwĩha ũru mũno tondũ matukũ-inĩ macio makũrigĩrĩria rĩ andũ matigakorwo na ngatho na Simon ndũgeke mũndũ wega agagwĩka teithia mũndũ Ngai agagũteithia we ũratwĩrorera haha ndũgateithie mũndũ agagũteithia teithia mũndũ tu nĩgetha Ngai agakũririkana no weterera agagũcokerie ngatho ndagagũcokeria tondũ matukũ-inĩ macio tũratũra rĩ andũ rĩ matigakorwo na ngatho nĩma ningĩ makorwo matarĩ na wendani ngoja ningĩ makorwo matarĩ na wendani Simon makorwo matarĩ na wendani andũ ingĩ tweria handũ nĩ mamenanĩte nginya family andũ matangĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ andũ mathũanĩte nĩ mũndũ igua atĩ na matarekanagĩra ĩni mũndũ aririkana atĩ araririkana mehia ma mĩaka na nĩ kaũndũ kanini no kacaitani nĩ akĩendaga hihi rĩ tondũ ĩno tathikĩria ĩno mũndũ ratũrorera haha kwaga kũrekanĩra mehia rĩ nĩ mũrango ũhingaga wa irathimo atĩ rĩu tarĩ ũguo Pastor Sam twacemania nawe harĩa wĩna ngari rĩ rĩngĩ rĩ ũke ũhĩtũkĩte na ndũnanyona kaũndũ kaigana ngũkirire rĩu ndigakwarĩria ndũkamwarĩria kaũndũ ũguo na ngari tathikĩria kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ mũhĩngwo na mũhĩngani erĩrĩ nĩ icua-inĩ we wahĩngire rĩ na niĩ ndakũhĩnga rĩ ithuĩ erĩrĩ tũrĩ icua-inĩ rĩu kaba kwaga kũhĩngana nĩguo na kaba kwaga kũhĩngwo na nĩ matirarekanĩra andũ matarekanagĩra mehia no wahĩtĩirio tu nĩ kaũndũ kanini tu no ũmũthĩ ũtũragia kaũndũ kau gatindi kau ngoro no wahĩtĩirio nĩ mũthuri waku na nĩ mwatiganire no kaũndũ kau gũtũragia meciria maku kaũndũ kau nĩ mũrango gakũhingagĩria irathimo ciaku ũngĩmũrekera nĩguo rĩngĩ no gũthiĩ na mbere no wahĩtĩirio nĩ mwana waku no ndwendaga kũmũrekera nĩguo no wahĩtĩirio nĩ mũhunjia nĩ akũire no ndũngĩmũrekera narĩ mũnabii wa maheni nĩ akũire no ndũngĩmũrekera mũrekere nĩgetha Ngai ahingũre mũrango ũngĩ no ũhote gũthiĩ na mbere nĩguo na agũcambania Simon ndũkagwete hau Simon reke ngwĩre Simon ĩno ũcambagio ũkaigua maũndũ maku ũkarigagwo maya ndekĩte rĩ na nĩ gũcambio tareke ngwĩre ũhoro wa gũcambio Simon inu koko he ngoma igirite matuko mwe makũrigĩrĩria nĩ ajambanio na kũigĩrĩrwo maũndũ na kũigĩrĩrwo igenyo maũndũ tene weciria thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku maũndũ tatigai ndũraigĩrwo kĩgenyo ĩndi ũkarigagwo Ngai ũkaigua maũndũ maku ũkamaka
na kurora igiriro ri ona kigenyo kiora igiriro ri nginya kuuri ndui ma nginya rekio rone to Mombasa na reke nginya Mombasa yo ndiro wirigari ona ndiro wakiri ona ndo ngime ndio ndimenya kana ĩ mwena ũyũ kana ĩ B kana ĩ nako no kore atĩrĩrĩ tondũ matuko nĩ makũrigĩrĩria rĩ nĩ ngĩcambanio mundu no ke social media macambie family ya mundu acambie ciana cia mundu Saimo gotire mundu tari weakness yake niguo na Ngai atumbire na ma weakness matiganite nikio mundu akoragwo na maguru meri matahanaine okay kworio na kuo motho kuu ni kuonania gotire mundu tari weakness yake ko wina meri morio no ngutambure no angiko wina kuo motho na kworio iyo ni weakness niguo ona guoko ko wina meri marait ona moko ko wina meri marait no tugutambure no Ngai amenyire ni ngumagonyora nigetha mundu ndakanete ni ngwikira ka weakness ni ngwikira kahara gutire mundu tari weakness ngoja ta family gutire family tari weakness ona ya muhujia ona ya bishop ona ya kibishop family ni ile weakness ni weakness itiganite Saimo ona maundu maingi thuitingimenya ithuĩ maitũ tondu Ngai ni tukuhumbira tuhumbagira no muthi uguo uguraria wa social media mundu ahota gukwerekera ciana ciaku muciĩ waku muriaga ki munyuaga ki ukaigua gokamaka maundu mangi nginya utoi niguo ukarigwo atiri maundu maya ri maturaga guku thi niguo ona nini ndeigirwo kigenyo na ni riu ri ni kigenyo ndaiguire ngimaka muiritu ungiri akauga ni tukoragwo ndugu nake na ndimui no we ni anjui to ni anyonaga ngi riu ni twacemanirie na murata wake thutha wa miaka teta twanjiragia atiriri haiya ni thimu tiakoragwo ndugu no ngamuri uyu no na hindi yo akoni aranjambia muno na kuu nginya ringi uria aini mari oru uguo mari maramari urigwo maundu ukamaka ukarigwo no uyu haiya ni urani towe ni rani tatoka gutuika muhunjia ri family yako ni athirite ni kiundu kiu ni na mundu ngi nari muhunjia agatutiga na muiretu ungi stage oguo okay agacoka agatengera gwakwa agakora mutumia wakwa ni ndamakora na hare thie stage ndio makore ni gikinya muciĩ ri mutumia ni arenda kunyona higodia kire muhunjia ta imagine airo horo ni ngomai aririe na nyokai ndio ukuruta bara riu umenya ni ndare muhonoku mura tiriri ndeyumeririe tiriri niko kwira tiri siro cio ndikacira kangia tumite ngwe nikangia tumite njoke na thutha ona njuga tondia riu gicoka kesi iyo igicirwo ni muhunjia witũ nake muhunjia na ni case ni ndicokaga gutua macira niguo wakiri ni thuire ndeto cia kuheo niguo ni njiraga Ngai maundu macio angĩkorwo nĩ mama we Ngai njariria tondu maundu maingi maharaganitie family Saimo ni maundu ma kuheo ni ma mĩciĩ mĩingĩ thirĩte nĩ njuku na njambanio nĩ maundu macio ma gũthũkangia niĩ nderire Ngai kesi ĩyo tũkĩmĩcira kanitha-inĩ mutumia nĩ gwĩka atĩa tarenda kuigua mutumia ndenda kuigua na akamena muhiki ucio muiritu ucio na akamumena na ni muiritu ungi ahanire wako ni mundu angioka kure agukaire na arabu kona tire ndina kindu thiini wakwa ri wake ri maundu mari ageragira ri ngamukua ta sister yakwa niguo ni nderire Ngai mwathani agikona ni kwira tiri yotharia irugamagwo ni no thie ngathimo no tondu gutira tiri thimagwo tharia mwathani ni kurugama tiri-ini yaku na ni njui mwathani ni ukonduira na kihoto niguo ni ngirugama tiri-ini ya Ngai mundu uri wanjiritie uguo na ndiwe cio muthenya turakanitha uri wakugirire kigenyo ajigire kigenyo kiuru kia giatumete family yakwa ethie maita kiu ni kiuru yaku kiari kiuru tukacira ugasambio ugekatia ugasambio no muthi nginya kwi mundu ringi uratigire kanitha Saimo ni tondu ni aririrwo kwi mundu uratigire Jesu ni tondu family yake ni okirirwo ithu twagirwo ni kwiyumia ithu tutithingithagio ni maundu oro mothe mundu wothe wihokete Kristo maundu ta maya matuku-ini makurigiriria ni ugucambio ni ukuigua ciana ciaku igicambio na igucambio Saimo ni mundu uria muriganitie niguo Saimo tareke ngwire he maundu andu a Ngai matabataraga gutinda magitetera
na Simon ndio fata guka gutira gitetera haha ni no gitiro kinjambia inyo musamba na social media ni ndigioka gutira gitetera haha yate ugo muroga tiguo ugo muroga tiguo twehetie ni gwetagira ugo muroga tiguo ugo muroga die na mutumia ucio die wakireu andu mamenya mamenya Joseph ri aigereirwo ni akoma na mutumia wa Potiphar na kiguo kigenyo na kwaje na agitigo na mutumia wa Potiphar agitigo na exhibit tone atigo na gikuo niguo he handu onire mundu etagwo Joseph agioka gutinda akiuga haha ti mundu cio niwe wekire ati mundu cio niwe wekire ati no kunyendaga hatire tondu ndura mehokete Ngai andu amwe marugamaga na Ngai andu acio Simon matetagirwo ni Ngai andu acio matietetagĩra andu acio matiuka social media gutinda magitetera guka kwirarĩrĩria ni ungiaria ũru wakwa na harie mwega wakwa ni mundu uria ũndetagĩra ni Ngai ni ndire mundu wa guteterwo ni andu ni ndetagĩrwo ni Ngai kiugo kia Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathio ona mũngĩgatũrwo igoti-inĩ mũtikanetange nĩ tondũ ũrĩa mũkaiga ni ndi Ngai nĩ ngekĩra ciugo cia kũhotana thĩinĩ wa tũnua twanyu niguo Ngai no ogekira ciugo thini wa kanua tiguo ona ringi ona Ngai akiarahuraga andu a gukwaririria ukaigwa andu mauga we ukaigwa mara we wachana na huyo jaribu guze huyu utaona Ngai akorahuragirira nayo batoni ikarwa bara yaku ikarite thi na andu aria mendete Ngai ugu niguo megirwo gwika Simon umuthi uguo aikoma ni wihokete Ngai he bara ciaku utafata gutiro kirwira he bara cia ciana ciaku he bara cia kihiko giaku utafata gutiro kirwa tondu aroa bara ciaku Ngai ni kwehereheraga no ungirekereria Ngai bara ciaku ciothe kumanagia na hau Ngai ni kuingira ingagirira bara yo na agacirwa umuthi ni andu igana kire giratuma woneka Ngai gatamarĩhagĩria ni tondu enyewe ri ni mathire kwirwirira ni tondu enyewe ri ni mathire kurwa bara icio tigira bara ciaku Ngai ona wacambio muhunjia tigira bara icio Ngai wacambio mutumia tigira bara icio Ngai wacambio muthuri tigira bara icio Ngai ni kuri na Ngai uri rwaga bara citu na wega kumenya atiriri matuko-ini maria turi niguo ni wega kumenya matuko-ini maria turi Simon tathomera riri Luka 21:7 Luka kwa haraka oyu mathaa maitu Jehova Luka 21 mugwanja kauga atiriri we nao makimuria atiri murutani Jesu nire maundu macio magekika maundu maya magekika na kimenyithia kia ati mari hakuhi gwikika ni kiriku na kimenyithia kia riri maundu macio me hakuhi gwikika ni kiriku na kia macokeria atiri Jesu akimacokeria atiri mwimenyagirerei mutikanahenio koja mwimenyagirerei Simon okohe kindu agu ni kwimenyerera ni kuhenio niguo mwirori witu okohe kindu agu ni kwimenyerera ni kuhenio niguo tondu wahenio already tareke gwire kuonania ni kuhenio ri ni kuonania atiriri kuhenio ri no guke kire tugwikari ni kwimenyerera tukumenyerera omuthe ndu ingi Simon mahenetio matithiaga kanitha tondu ni mahenirio omuthe ndu ingi ni matigire Jesu ni tondu ni mahenirio no Jesu ni narutu akietiriri wimenyererei mutikanahenio na mundu ratwirorera haha ndarega na roho akuhenio thiini wa muturo waku ndarega na roho akuhenio thiini wa family yaku ndarega na roho akuhenio tondu kuhenio ni roho ni ma omuthe kwi mundu umuthi uguo ngiatungatire Ngai no ni ahenirio ni ahundurirwo riu mundu ucio ri handu atungatire Ngai ri mundu ucio turaga na guko kwa mburi aturaga rutega magongona ni athire kuthia mburi ya mwiri umwe mararehe mburi ya kurehe mburi itari thahia mburi itari mundu ucio ni ahenirio mundu ucio ngimugwetera horo wa Jesu mundu ucio ndekwe na agitahikio Jesu na kumanagia na haure mwimenyererei mutikanahenio andu acio nio mahuraga kanitha nginya ha social media tondu ni mahenirio riu mendaga ithio tuhenio tao na ni aguruku ithio tutikuhenio ithio ni tutingiheneka ithio ni tui kiria gitukuite ni tui grace ile tukuite ni tui tutiari uguo twari ni tui ni kuri wira turiteirwo ni Jesu koguo ithio tutingihenio ni mburi niguo ithio tutingihenio ni andu tacio ithio tutingihenio ni andu abaki ithio twari ithio tutingihenio ni andu akarufu ithio tutikwenio ni andu ajohi ithio ni turi na wira turiteirwo ni Kristo arabi kaigate hau kiandega gwatiriri
nigukorwo andu aingi ni magoka na ritwa riakwa nigukorwo andu aingi ni magoka na ritwa ririku koguo makahuthira ki ritwa ria Jesu tathikiria makahuthira ki ritwa ria Jesu makahuthira ritwa ria Jesu no matigakorwo maria Jesu Simona ni ndimakagio ni mundu uhuthagira ritwa ria Jesu ni kiria kingi makia ni mundu uhuthagira hinya wa Jesu tondu andu aingi no mahuthira ritwa ria Jesu tau ni ithuothe ri turi aruto riu ni ndi wa ruto togiathagwo ni ruto ithuothe turi aruto no nie ndire wa ruto niguo koguo mundu wothe no etanio na ruto tondu ni muthamaki witu no ruto ri ja ugwitanio nake no ruto ni ari mwana witagwo George uko na ngari cia mood na icio ingi niguo na ngithie ndingi kindu ingi kwa ruto ona ngika atia ona ngika atia no aire mbeca no gwake nginya bedroom ndingi mione ungi hinyu ungi ono koguo andu ingi matigako makiena kuhuthira ritwa tondu Yesu na tugira haha ritwa riria riraria ni ritwa ria Jesu ritwa riria rigutura ririte ni ritwa ria Jesu koguo kindu giothe kiraria ri andu no metario nakio niguo ni makihuthagira muno nigukorwo andu aingi ni magoka na ritwa riakwa makiugaga atiriri ni nie we na ningi mamwire atiri ihinda nirikuhiriirie mutikana marumirire ni magoka na ritwa riu na makwira atiri ni nie Kristo ni nie we ni nie Ngai ni nie Jehova wa nyonyi ni nie maundu ma muthemba ta ucio andu acio ri mutikana marumirire niguo thina ni atiriri Saimo andu marumirire andu aria matario no nyita andu ingi marumirire mwena uria utari guo andu ingi marumirire mwena wa Jesu no ti Jesu uria we niguo very true ni Jesu ungi ni Jesu ungi ni Jesu raria ni ritwa riake marahuthira no Jesu ucio ri ndari hamwe nao marahuthira Jesu Justo ona Jesu bari ndiria mukaigua uhoro wa bara goja na wa ngui ndiria mukaigua uhoro wa bara na wa ngui mumenye atia mutikanetĩgĩre maũndũ macio no nginya mekĩke mbere maũndũ macio no nginya mekĩke mbere rĩrĩa mũkaigua ũhoro wa bara ya Russia rĩrĩa mũkaigua bara ya America rĩrĩa mũkaigua bara ya Iran rĩrĩa mũkaigua bara ya Syria maũndũ macio mũtikanetigĩre ithuĩ maũndũ macio no nginya mekĩke mbere koguo ĩno nĩ sign ya kuonania atĩ Kristo e hakuhĩ gũcoka bara rĩ nĩ sign ya kuonania ndĩharĩrie nĩ tondũ Kristo e hakuhĩ gũcoka na nĩngwĩrire haha Russia na America ni iraroa mabũrũri marĩa mothe marigicĩirie Russia mabũrũri marĩa mothe macapota America ni mararoa na America ni ĩkũhũrwo Jakubu ni arahũrwo niguo ni Ismail alafu no ũguo ti kuga ithirĩro nĩ ikinyu no ũguo ti kuga ithirĩro nĩ ikinyu no nĩ sign nĩ kamenyenyi nĩ gatu gakuonania twĩ hakuhĩ gũkinya ithirĩro alafu okay gakauga atĩrĩrĩ agicoka akimera atiri ruriri ni rugokirira ruria rungi goja agicoka akiuga atiriri ruriri ni rugokirira ruriri ruria rungi tathikiria na uthamaki ukirira uria na uthamaki ukirira uthamaki uria ungi umuthi uguo Saimo uthamaki kanitha turi uthamaki umwe niguo no ndukwenda kuona Pastor Sam niguo turi uthamaki umwe no ndukwenda kuigua uhoro wa Jesu niguo turi uthamaki umwe no uthamaki uyu ri ni mugayukanu nikio ndiriga kugayukana gwa kanitha kugayukana gwa uthamaki ni kioneria gia kuonania Kristo e hakuhĩ gũcoka rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ na ũthamaki rĩ nĩ ũgokĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ ũthamaki wa ngoma ndũrokanĩra no ũthamaki wa Kristo nĩguo ũrokanĩra nĩ tondũ matukũ ma kũrigĩrĩria me hakuhĩ gukinya niguo ino ni science ya kuonania kanitha ni kugirwo turagirwo tene kanitha Saimo ndokanagirira na kwa andu maheanite kiria ni kanitha ona tuthia macakayo kaigwe kanitha ciothe ni cia heo niguo okay he mundu wa kanitha wa KAG he mundu wa kanitha wa Furu he mundu wa kanitha he wa Korino he mundu wa kanitha andu acio othe tondu makoragwo me kindu kimwe umuthi uguo kanitha uguo ihana hutu na tus niguo ndingenda kuona kanitha ĩrĩa ĩngĩ tondu kanitha nĩ ũgũyũkanĩte na matukũ mau ma rũrĩrĩ nĩ rũgokĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ ũthamaki nĩ ũgokĩra ũthamaki ũrĩa ũngĩ nĩ matukũ mau ma kũrigĩrĩria Mokorino ndekwenda kuona mũndũ wa CCI ndekwenda kuona mũndũ wa independent niguo tondu matukũ mau ma kũrigĩrĩria tondu niwe muhonoku muno niwe baba wa Ngai mathaa 24 ithathatũ nĩ ibuku rĩrĩ nĩ ramakia muno Pastor Sam nĩ wathoma hau ĩiga atĩa ndathoma hau kĩenda uga atĩrĩrĩ
Okay. Okay. Nĩ gũkagĩa na ithingithia nene mũno. Tũtigũkinyĩte hau. Nĩ gũkagĩa na ithingithia nene mũno. Nĩ gũkagĩa na gĩthingithia. Thĩ ĩgathingitha. Na ng'aragu. Na ng'aragu. Na mĩrimũ mĩũru kũndũ na kũndũ. Ngoja. Na mĩrimũ mĩũru. Kũndũ na kũndũ. Kũndũ na kũndũ. Ũkaigua no gũkũ nĩ kũumĩra kĩmũrimũ kĩna. Nĩ kũumĩra COVID. Nĩ kũumĩra mĩrimũ ĩngĩ. Rĩu nĩ ndĩbiraga mũkingo nga wĩna kĩrĩa. Rĩu wĩna ndawa. Atĩ wĩna ndawa. No andũ nĩ memenyerere. Nĩguo. Kũratuĩkire wĩna ndawa no ndũrahonia ndawa ĩyo ndĩrahonia kaswende. Kĩndĩmere ũguo. Ona tiga kĩrĩ. No mĩrimũ ĩyo rĩ ĩtarĩ ndawa rĩ. Mĩrimũ rĩ ĩyo rĩ nĩ ĩkaumĩra na kũndũ na kũndũ. Caimo mũthĩ kwĩna mĩrimũ ndienda kuga atĩ nĩguo kũratha. No kwĩna mĩrimũ mĩingĩ ũtahota kũmenya nĩ mĩrimũ ya mũthemba ũrĩkũ. Ũkaigua kĩmũrimũ na gũkũ nĩ kĩumĩra na gũkũ nĩ kũumĩra kĩmũrimũ kĩngĩ kĩa nũgũ. Na gũkũ nĩ kũumĩra kĩrimũ kĩngĩ gĩgakua andũ. Gĩgathiĩ ningĩ gĩgakua andũ. Nĩ kũumĩra gĩkansa. Gĩgathiĩ ningĩ gĩgakua andũ. Nĩ kũumĩra ningĩ COVID nĩ akua andũ. Mĩrimũ mĩingĩ kũndũ na kũndũ. Nĩguo. Na maũndũ ma kũmakania na imenyithia nene kuma igũrũ. Na maũndũ ma kũmakania ũmũthĩ Caimo andũ mareka atĩ andũ makamaka. Tondũ matukũ-inĩ mau ma kũringania. Kĩmenyithia kĩrĩa tũtigarĩtie rĩ nĩ kĩmenyithia tu gĩa kuma igũrũ. Gĩa Kristo atĩ nĩ aroka. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo gĩtigarĩte. No imenyithia ici ingĩ cia mĩrimũ na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩ tũcionete. No imenyithia icio cia kuma igũrũ rĩ nĩ tũkwambia gũciona. Na igũrũ tũmenya atĩ ici nĩ sign cia kuonania atĩ mũrũ wa mũndũ hakuhĩ gũcoka. Nĩguo. Ũkwenda thiha. Tathomera rĩrĩ Matthew 24:6. Matthew 24:6. Rauga atĩrĩrĩ. Nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara. Nĩ mũkaigua tathikĩrĩria nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara. Na mũhuhu ũkoniĩ mbara. Na mĩhuhu ya ĩkoniĩ mbara. Matukũ macio ma kũrigĩrĩria rĩ nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara. Wakuona mbara ĩrathiĩ na mbere. Wa kerĩ waikaranga rĩ ũkaigua kabũrũri kana nĩ gekũhũra kabũrũri kana. Anga Russia nĩ tekũhũra Syria. Anga Israel nĩ tekũhũra bũrũri mũna. Nĩ ĩrahũrana na Israel ũguo. Ũguo mĩhuhu ya mbara. Thaa ici kĩrĩa kĩihũrĩte hau nĩ mĩhuhu. Mbara nĩ mĩcene. Andũ mũcene ũrĩa mararia nĩ mĩcene tu ya mbara. Nĩguo. Nĩ mĩcene ya mbara tondũ matukũ mau ma kũrigĩrĩria mĩcene ĩrĩa ĩgakorwo ĩ mĩingĩ nĩ mĩcene ya mbara. No inyuĩ mũtikanamake. No ithuĩ tũtikamaka. Maũndũ ta macio no nginya magekĩka no ithirĩro ti rĩkinyu. Maũndũ ta macio rĩ no nginya magekĩka no ithirĩro rĩ ti ikinyu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria gĩa kuonania atĩrĩrĩ Biblia nĩ ya ma. Nĩguo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria gĩa kuonania atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo haha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ no nginya kĩhinge. Nĩguo. Maũndũ maya mandĩkĩtwo nĩ Matthew atoĩ kana Russia nĩ ĩrarũa na Amerika. Atoĩ kana Iran nĩ ĩkarũa na kĩ. No maũndũ maya mandĩkĩtwo haha nĩgetha rĩrĩa twamona rĩ tũmenye maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia-inĩ ĩno morathi maya rĩ no nginya mahinge. Nĩguo. Na mahinga rĩ hingo ĩyo Kristo rĩ nĩ akagĩra kanitha. Koguo maũndũ maya mothe rĩ nĩ makuonania atĩrĩrĩ Kristo rĩ nĩguo hakuhĩ. Tathomera rĩrĩ nĩgetha harĩa ngũria atĩ Jakubu nĩ arahũrwo. Jeremia 30:7. Jeremia 30:7. Kaĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ mũruĩ. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ mũruĩ. O nĩ ũrathi. Wanathomera Jeremia gũtirĩ ũngĩ ũkahana ta ũguo. Na gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũkahana ta ũcio. Gũgakorwo kũrĩ ihinda rĩa kũnyarirĩka rĩa Jakubu. Gũgakorwo kũrĩ kahinda ga kũnyarirĩka ka mũhĩrĩga wa Jakubu. Ka mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũruĩ rĩrĩa Jakubu akahũrwo nĩ mbarĩ ya Ismail. Ka mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ mũruĩ atĩrĩ tondũ gũgakorwo kũrĩ kũnyarirĩka kwa Jakubu. No nĩ akahonokio kuma harĩ guo. No nĩ akahonokio kuma kũrĩ mũthenya ũcio. Mũndũ ũrĩa ũgoka gũtũhonokia rĩ nĩ Kristo. Nĩguo. Nĩguo kugĩte agatohonokia kuma kũrĩ mbara ĩno. Twahũrwo rĩ Amerika yahũrwo rĩ mabũrũri mothe ma West mahũrwo rĩ nĩ mabũrũri ma East rĩ mũndũ ũrĩa ũgoka gũtũhonokia rĩ nĩ Kristo. Na Simon tereke njuge haha ona mbere andĩkĩtie haha nĩguo tondũ nĩ ũngũcie topic ĩrĩa tũgathiĩ nayo. Rũri rwa 666 rĩ rũtigekĩranwo kanitha ĩ gũkũ. Kanitha nĩ kamba kũgĩrwo nĩ tũgũka kwaria maũndũ maya. Kanitha ĩgakorwo ĩtarĩ gũkũ. Andũ acio meragwo makehonokie na thakame yao rĩ kanitha ndĩgakorwo ĩ gũkũ. Maĩ magĩtuĩka thakame rĩ kanitha ndĩgakorwo gũkũ. Na nĩkĩo ndenda tũka haha rĩ tũkaria ũhoro wa mbarathinya.
na twarie mbarathi ici nyari nigetha tuhota gutariria wa keriri mundu wothe wikiritwo ruri rwa Kristo ri na ithuĩ twina wewe na ruo nie ndi na ruo mundu wothe muhonoku ri ena ruri rwa Kristo mundu ucio ndangikirwo ruri rungi niguo rwa ndamathia tondu gutigekira no ruri rungi already twina ruri kiugo kia Ngai kiugite atiriri o ithuĩ nĩ twaruĩtwo maruoro thithi na nĩ tondũ wa roho mũtheru wa Ngai koguo ithuĩ mũndũ wothe mũhonoku gũtirĩ rũri rũngĩ agekĩrwo na andũ matige kwenderio guoya andũ matige kũhenio kanitha ĩkoywo ĩtige andũ gũkũ na andũ acio rĩ nĩo magekĩrwo rũri rwa ndamathia na magekĩrwo guoko kwao kana thithi wao nĩkĩ ithuĩ rĩrĩa twĩkĩrĩtwo ruoro rwa Kristo rĩ tũtiĩkagĩrwo guoko tondu ithuĩ othe rĩ twĩ guoko-inĩ gwa Kristo aya magekĩrwo guoko-inĩ kwao tondu magakorwo makĩoperate na guoko kwa beast na nĩ tũkaria ũhoro wa ndamathia ithatũ ndamathia inya koguo beast ya mbere ya kerĩ ya guo beast ya mbere nĩ ya thĩ nyũmũ na beast ya iria-inĩ tũgaciaria ũguo beast inya na nĩcio ici 4 horses nĩ tũka twarie ũhoro wacio na tũkwĩra atĩrĩ irutaga wĩra atĩa na ikaruta wĩra kuo hihi nĩ ciũkĩte itigarĩte cigana nĩ cigana ciĩkuo no ndakwĩra haha mũndũ watwĩrorera haha ithuĩ mũndũ wothe ũhonokete ena rũri rwa Kristo koguo ndagekĩrwo rũri rũngĩ wakerĩ rũri rũu rĩ nĩ tũkamenya nĩ rũrĩkũ rĩu atĩ ndũkagũra kana ndũkahota kwendia ti makondo ti supermarket nĩ ngakwĩra nĩkĩ ũtakahota kũgũra kana nĩkĩ ũtakahota kwendia koguo ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Kristo nĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũthingu witũ ithuĩ maũndũ ta maya matigatũkora ithuĩ tũtigekĩrwo ruoro rũngĩ tondũ twĩna ruoro rwa Kristo na tũtigekĩrwo guoko tondũ already ithuĩ tũikara guoko-inĩ kwa Kristo koguo gũtirĩ guoko kũngĩ kũngĩtũkua Ngai mũrathime amen thengiũ mũno Pastor Sam na kuringana na ũrĩa ndĩraigua wave ihana tondũ mũndũ nĩ athikagĩrĩria rĩ ndathikĩrĩria ndungata cia Ngai nyingĩ iria iraria rĩ nĩ ciraria mũno ũhoro wĩgiĩ marigĩrĩrio na ngwĩciria ũguo nĩguo kũhana tondũ thĩinĩ wa roho rĩ kana kĩroho-inĩ rĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩka kana ũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ gwĩkĩka rĩ Ngai nĩ aragĩria andũ ake ũguo ũndũ ũyũ mũtikawoyo ũguo tondũ it is not a coincidence gũtuĩke atĩ Pastor Sam nĩ agũka haha arie ndeto icio mũhunjia ũngĩathi platform-inĩ ĩngĩ arie ndeto icio ũngĩathi handũ hangĩ arie ndeto icio this is something real na nĩ wega gũikara mũkĩhoyaga mũikare kwa Ngai inyuĩ mũtahonokete mwĩtĩkĩre kũhonoka nĩguo mũkorwo mwĩna rũri rwa Kristo mũtikanorwo ruoro matikanorwo ruoro thithi na higo gũtirĩ mũndũ kahota kũgũra kana kwendia no ithuĩ rĩ already ithuĩ nĩ tũgũrĩte nĩguo na ithuĩ nĩ tũgũrĩtwo koguo gũtirĩ ithuĩ gũtirĩ biacara citũ ikarũgama no mũndũ wothe ũtetĩkĩtie Kristo biacara ya kũgũra mĩoyo nĩ ikarũgama. Asante sana Pastor Sam na ngwĩciria tũkĩrĩkia no kũhoya gũtũhoera na nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda gũteng'era kũrĩa kanitha-inĩ na nĩ tũraugire mũthenya ũmwe nĩ tũgũka kũu nĩgetha ona ithuĩ tuone ũrĩa Ngai areka maũndũ manene kũu nĩguo session ĩyo mũrakorwo mwĩ nayo na ndikwenda gũkũiga mũno haha gũtũhoera no mahe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũcemania nawe mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ mũndũ ũngĩenda gũka mũthenya wa Friday kana wa Thursday tũcoke tũrĩkĩrĩrie Pastor Sam ndakena muno tuhoe niguo nĩ twagũtĩa muno gatũrũme gatheru ka Ngai we mwathani wagũrire mĩtũrĩre itũ na tondũ wa thakame yaku na ũkĩgũrĩra Ngai mĩoyo nĩ twagũtĩa thengiũ Ngai tondũ wa mũndũ ũratwĩrorera arĩa makinyĩte mũico mwathani twatangatha kĩambĩrĩria kĩao arĩa arwaru mwathani twatangatha ũhonio rĩu ndandikĩrĩria mwaki wa ũhonio kĩrĩa gĩothe mũthamaki gĩkoretwo gĩkĩmauma thutha ndamatithũkanie nakĩo roho wothe wa maruo kĩrĩa Ngai ũtahandĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twakĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai reke guoko gwaku na hinya waku Kristo ũrĩa watũmire ũkauma kũrĩa kuo reke ũrute wĩra thĩinĩ wa family citũ thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũguo nĩguo mũthamaki twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiugo gĩaku kiugĩte nĩ ũtũhete hinya na wathani na kaithĩ-inĩ gaka Ngai twanyita mĩgwate mahinya mothe ma nduma maroho mothe ma andũ arĩa makuire andũ arĩa mũthamaki andũ arĩa marotaga na andũ arĩa makuire mũthamaki nĩ twakanie maroho macio ma kaburi-inĩ na kuma ndeke no Ngai ndahoera mũthamaki andũ arĩa me Saudi Arabia andũ arĩa mũthamaki makoragwo mũthamaki makĩruta wĩra mabũrũri-inĩ marĩa marabu mũthamaki nĩ ndamahoya hinya wa gũtoria bara na moritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndandikire mũthamaki aya matigũbuatwo nĩ maũndũ marĩa aya matigũbuatwo nĩ makai mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa gĩothe Ngai gĩkoretwo mũthamaki kĩambara gĩtigũigie mĩtũrĩre yao nĩ twakĩgũithie thĩ
twarega na mirimo thiini wa miturire itu na karidene ka ngai twatangatha ni tondu wa miturire yaku Kristo ni tuhonete ndatangatha miturire itu ni ahona thiini wa ritu ria Jesu ithuĩ tũtikume ciuci-inĩ ciago ithuĩ tũtikume ciuci-inĩ cioragũri kũrĩa go maretagia miturire itu magetia ciĩruru citũ twatangatha rĩu ndĩkumĩra thiini wa ritu ria Jesu twakinyia muthia bara ciothe cia ngoma magongona mothe mogo magongona mothe moragũri ni twamagũithia thĩ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na ndagĩka ĩno mũthamaki ndandikĩrĩra mũndũ wothe ũranjĩndũre arĩa matarĩ na thayũ ndatangatha mamũkĩre thayũ arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma nduma ndatangatha rĩu mohoro arĩa mũthamaki mau marwaru ndatangatha rĩu nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ aya maratwĩrore arĩa matarĩ na mwĩhoko mũthamaki mahe mwĩhoko rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mekũinamĩte arĩa njĩra ciao ciorire kwa njohi arĩa athuri ao morire kwa njohi rĩu nĩ twamatunyana moko-inĩ ma njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twandikĩrĩra aya mũthamaki nĩ mekũhonoka ciana citũ nĩ ikũhonoka atumia aitũ nĩ mekũhonoka athuri aitũ nĩ mekũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai Kristo gĩũka kwĩgĩra kanitha mwathani tũteithie kũigua na gũikara twĩiguĩte mũthamaki ũkĩgĩra kanitha gũtikanae omwe witũ na omwe gatigwo nĩ tondũ wa kũgĩa na wĩhia mwathani tũteithie mũthamaki gũikara tũrĩhokete tũteithie gũikara tũrĩ atheru na athingu ũguo nĩguo mũthamaki twakũhoya nĩ ndahoera kanitha waku matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria mwathani tũkorwo twĩiguĩte na nĩgetha ũkĩgĩra magetha mwathani tũgakorwo ho tũteithie mũthamaki kũmenyera ũtheru na ũthingu na nĩgetha ũkĩgatũhe muoyo mũthamaki ũrĩa weranĩire na nĩ tũĩ wewe wa kĩhoto mũthamaki twatũrio ũtheru na ũthingu no ũgatũhe ũthingu no ũgatũhe muoyo nĩgetha rĩtwa rĩaku mwathani rĩtũre rĩambararĩtio nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa family citũ twarigicĩirie na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai twatangatha ithuĩ tũtikumĩra kwago tũtikumĩra kwaragũri nĩ twarigicĩirie na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na maroho mothe mangĩhanania na indo cia gũkũ thĩ maroho makwĩhanania na nyoka maroho makwĩhanania na ciũra ndutu iroboto maroho macio nĩ twamaingata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twamaingata thĩinĩ wa andũ aku maroho mothe macio maroho mothe mahuhu nĩ twamaingata na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na twandikĩra family citũ mũthamaki nĩ ciakũrwo matĩri maitũ nĩ makorwo indo citũ nĩ ciagitirwo nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno hamwe na Simon aruti akia wĩra mũthamaki nĩ ndamarathima ndaregana maroho mothe marĩ faith na ndatangatha kuma ndekeno Ngai reke guoko gwaku kũmahithe na kwaramia TV ĩno na mũthamaki kũmĩkinyia harĩa endaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamũhoera Ngai ndatangatha hinya waku na wega waku ndaingata kĩrĩa gĩothe mwathani na ndamunya kĩrĩa gĩothe ũtahandĩte thĩinĩ wa studio ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamĩrathima na ndandikĩrĩa guoko gwaku mũthamaki kũrotora igũrũ rĩgiĩ studio ĩno o toguo mũthamaki ĩtuĩkĩte gĩkeno harĩ andũ arĩa angĩ reke ĩtuĩke gĩkeno harĩ Simon hamwe na family yake na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na tũcokie ngatho amen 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 asante sana thank you Pastor Sam nĩ ũkũmahe namba ya thimũ na direction ya kanitha na marakĩenda gũka deliverance namba yaku ya thimũ nĩ 0727397608 ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa Sunday wĩ karibu wĩ ũtarĩ na kũndũ thomaga mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo kuo na mahoya na deliverance we wohetwo we ũretĩkĩria Ngai nĩ gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no ũke mũthenya wa Thursday ngoragwo kuo kuma thaa 3 cia kĩroko nginya thaa 9 koguo ũngĩũka mũthenya ũcio nĩ ũgũkana nĩ tũkwaria nawe na nĩ ngũkũhoera Friday ũmũthĩ nĩ tũkoragwo kuo kuma thaa 11:30 nginya thinacara nginya thaa 1 mahoya marĩa twĩtaga warfare prayers koguo angĩkorwo wĩ hakuhĩ no ũke inyuĩ mwĩ kũraihu ona inyuĩ no mũke na Ngai nĩ ekũmũrathima namba yaku ya thimũ nĩ 0727397608 njokera rĩngĩ namba yaku ya thimũ nĩ 0727397608 hunjagia ndĩ mũhonoku nyendete Ngai na ndĩtigĩrĩte mehia Ngai amũrathime amen thank you so much God bless you so much Pastor Sam Ngai akũrathime mũno nĩ gĩtuĩka ũteithio na kĩrathimo kũrĩ andũ aya na thiĩ na mbere gũkũinua njoke clarify handũ hamwe tondũ he andũ angĩ nyonaga magĩcomment makauga rĩngĩ Pastor Sam he rĩngĩ ũtakoragwo ũtakũhota kuoya thimũ no hau no ngwarĩrie njuge rĩngĩ Pastor Sam nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ tarũ Thursday we delivery thaa ici wathiĩ we deliverance thaa ici wathiĩ kanitha-inĩ no ũrĩ ona kĩrathi ũrĩ na family na nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio kana rĩngĩ mũndũ nĩ akũhũra rita rĩmwe agakora rĩngĩ wĩ thimũ-inĩ ĩngĩ na rĩngĩ agakua ngoro no agĩkorwo hihi nĩ wakĩhũra thimũ yaga kuoya ũrĩ no wega ũka text kana ũgagĩtũmaga voice kũrĩa WhatsApp tiguo ona mũthenya wa Monday wothe no ahũrĩre thimũ
muthenya wa mad wothe kuma kiroko ona ko juhurira kuma thina sara nginya hoini ni ngoya thimu muthenya wa Friday ni njoyaga thimu cia andu ko no mahurira thiku icio igire andu aria menja wa bururi no ahurira thiku icio no problem mad na Friday no problem asanteni sana God bless you so much we love you Joke ngurikanie we muciari we hau we muyuthi we hau we hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing in short ni video production twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati ni getha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu uria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona dia gatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kuyandika na ni undu wondu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndrai na students aria ndrai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kuyandika na aikorwo we hau ringi wina besha no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurira nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno asanti